Yes, wemwaga mwirori wa Mũrũri TV na thengio ngonyitio gani rĩngĩ gũkũ ũtheri wa Mũgĩkũyũ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Jefferson manyenda mũno makajĩta Mwangi wa Mũthoni na rĩu rĩ watara mũno kĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nduĩkire gũcerera mũrata witũ na mũndũ ũmwe atuĩkire like my own brother nĩwe Kimani kana Kim wa boda boda na njũĩ mũrarigwo atĩrĩrĩ hihi nĩkĩ tũgĩrire gwa Kim nĩ tondũ atĩrĩrĩ tũmwĩrire atĩrĩrĩ tũrĩ mu update progress ya Kim nĩ twekire rũgano rwa Kim maũndũ maingĩ nĩ mokĩte makĩumĩria andũ maroria Kimani nĩ athamire kana arĩ o harĩa arĩ Kimani hihi nĩ arĩkirie kũrĩha rũni kana arĩ o harĩa arĩ Kimani maũndũ akinyĩtie kũ na thutha ũyũ rĩ angĩ macoka makĩũria atĩrĩrĩ mũtumia wake arĩ ha nĩ mwĩrĩga kuona mũtumia wake nĩrega kwĩyumĩria na akauga maũndũ merĩ matatũ megiĩ Kimani na rĩu ũcio Kimani tũkĩkaga updates cia mũtũrĩre wake ranjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũikara thĩ na tutuĩke akwaria tumenye atĩrĩrĩ the way forward ya rũgano rũrũ ĩthiĩte atĩa na nĩgetha Kimani tũkĩrarifaire maũndũ merĩ matatũ marĩa akorirwo akĩaccuse nĩ mũtumia wake nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkũria wĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tutuĩke kũigua marĩa meyumĩrĩtie na tutuĩke gwĩka update ya nginya nĩ ha tũkinyĩte na before tuĩke ũguo nĩ ngwenda Kimani ambe atũgeithie kana before tũgeithie nĩ Kimani ngwĩciria tondũ Kimani na kaũndũ ngwenda ambe eke before tũthiĩ na mbere twambe tũgeithie nĩ mũthuri wĩ mwena ũyũ na mũthuri ũyũ aikarĩte haha nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia wa Kimani atuĩkire wa kwaria rĩ nĩ arahutirie mũthuri ũyũ ingĩmwĩta baba witũ mũthuri ũyũ atwĩre nĩwe ũ tũmũmenye atuĩke gũtwĩra nĩwe ũ rĩ tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũgeithio nĩ Kimani nake tũthiĩ na mbere na rũgano rwitũ baba witũ ũhoro waku mwega mũno mbogithia mũrori wa Mũrũri harĩa ũmwĩre we wĩtagwo atĩa na we wĩ ũ mũrĩega eroreri a Mũrũri nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyithia hau tũrĩ nĩ ngenetio nĩ mũrũ wa ithe witũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwitũ na nĩ okĩte nĩgetha tũmũmenyithie maũndũ marĩa mahanĩkĩte igũrũ rĩa Kimani na mũtumia wake niĩ nĩ niĩ baba wao na ndĩraumire gwitũ Moro iyo ndĩroka nginya gũkũ igũrũ rĩa ciana ici tondũ no njugire nĩ ciana na nĩ ciakwa nĩ ciana ciaku na no nginya menye thĩna ũrĩa ũmanyitĩte nĩ mathiaga ũguo ngaikaranga ngoka ngathiĩ makanjĩta ningĩ tũtũraga ũguo no rĩu nĩ ndĩrenda ũhoro ũcio ũkinye mũico thank you baba yes ũcio nĩ baba wa Kimani o ũrĩa maigua auga nĩwe ithe wa Kimani ithe mũmũciari nĩ mwaki wakiumĩte kũrĩa mwena wa Moro nĩ maiguire Kimani agĩtwĩra baba wao ikaraga Moro na rĩu rĩ baba wao ndecerete gũkũ nĩ watuĩka waikara ũguo mwena ũyũ ũngĩ wakwa ndĩrona Kimani nao rĩ to Haro na Elvis nyũmba ĩno nĩ ĩna wanaume atatũ ĩna Kimani na ĩna baba wao na ĩna Elvis kana tiguo Kimani nĩguo mwana akĩona kĩmwana kĩrĩa kĩnini gũkũ rĩ gĩtũgaga irie gũkũ no ikombe kĩraikia kĩ maũndũ mothe kũrĩa nĩ kĩrĩte rĩu rĩ atigĩtio gũkoma nĩkĩo njia kũgia ũguo ngwĩciria no arĩ gĩkoma reke he shughuli Kimani geithia mwĩroreri wa Mũrũri Heithĩkai nĩ niĩ njĩtagwo Kim nĩ merĩga kuona video itũ nawe nega trend mũno Joram Kimani himself Kimani andũ aya nĩtwekire rũgano na magĩũka magĩgũ-support nĩguo na magũ-support rĩ ũcio tigana nake reke magĩe na director na kũu ona menda gũthiĩ kuoya video marĩ erĩ reke moye nĩguo kuja baba haya kuja tukae na wewe wewe alikomera hau sawa rĩu andũ acio Kimani rĩ nĩ ngwenda kwĩrĩria haha mwena ũyũ nĩ andũ agĩkorwo ũgĩkĩhe director kahinda karitũ mũno na weka ũguo rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o wega ũrenda atĩa ndũkĩoe maĩ ũkĩnyuge nĩ toro ikare ũrĩa kwenda haya Kimani andũ arĩa macokerie ngatho nĩ magũsupportete nĩ ngenete mũno nĩ wĩra ũrĩa andũ marutĩte tondũ ndingĩrahotire kwĩruta harĩa ndĩrarĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rũni rwa nduthi nĩ ndakuonia clearance ya rũni rwa nduthi nĩ ndathire ngĩkiria rĩu kĩrĩa ndigĩtie ona most hena andũ maranjũria Kim ũngĩona handũ ũngĩakĩrwo no tũgũ-support mũno na nginya angĩ nĩ mandeheire shopping gũkũ no ngene mũno rĩu Kimani rĩ
kuringana na Kimani auga uhoro wa roni rwa nduthi nĩ ngwĩtĩtie maturi macio na nĩmo maya haha na no confirm Kimani nĩ arĩkĩtie kũrĩha roni rwa nduthi na tũgĩka rũgano rũu rũngĩ rwa Kimani ndigũcia no makĩona tondũ rĩkĩtwo na maandĩko manini ona kijana mdogo nĩ arega tũronanie nĩ ũndũ ũcio rĩrĩ tũgĩtigana naruo rĩu rĩ nĩ sawa twatiga gwĩ thayũ baba haya rĩu Kimani rĩ kũringana rũgano rũu rũngĩ twĩkĩte Kimani atwĩkĩte agĩciria rũni rwa nduthi rwatigarĩte ngiri na ite tondũ cegehi-inĩ arĩ hau the ones nĩ mekũmũrengera no Kimani twathiĩ kũrĩa kũrora kana nĩ arĩkĩtie kũrĩha rũni rwa nduthi nĩ twathire tũgĩkora mathabu ti ũrĩa merĩkanaga marĩ ngiri na ite na tũgĩkora ciarĩ 140 tũkoretwo ngiri igana rĩa 40 koguo Kimani nĩ arĩkirie kũrĩha ngiri igana rĩa 40 koguo na Kimani arĩkia kũrĩha ngiri igana rĩa 40 rĩ mbeca icio tigarire nini rĩ thutha ũcio Kimani na no mũririkane rĩrĩa twekaga rũgano rwa gĩthweri haha nĩ tũranirie Kimani nĩ agũrĩte nguo cia mwana oho nĩ akoretwo akĩgũra indo ta tũpampa tũigana tũpampa twa mwana na irio cia mwana na gũkorwo akĩbanga nĩ ũndũ wa health ya mwana ũgwĩtwo Elvis nĩ ũndũ ũcio Kimani akorwo atigĩirie kĩndũ kĩnini mũno kĩrĩa gĩtangĩmũhotithia gũkorwo agĩthama haha na gĩtangĩmũhotithia gũkorwo akĩhingũra biacara yake nĩguo Kimani rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ no thutha nĩ ũcokete gũkeyumĩria maũndũ maingĩ biũ andũ aingĩ makahũra thimũ Kimani ndĩmũhũrĩre thimũ nyingĩ biũ kũrĩ andũ marenda Kimani amahikie kũrĩ andũ marauga magĩkĩmereranĩrie baba aigua kũrĩ andũ marenda Kimani akĩmahikie magĩtuĩke gũikarania nake na rĩu baba witũ rĩ niĩ mũirĩtu ũcio ona niĩ mũtumia wa Kimani nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩrwo nake no ende kwĩitũrũra na twĩka rũgano rũtũ tũgĩte atĩrĩrĩ mũtumia wake angĩenda kwĩitũrũra rĩ eyarie niĩ nĩ ahũrĩire thimũ na ahũrĩra thimũ ndathikĩrĩria rũgano rwake rĩ ngĩkĩra Kimani mũtumia waku nĩarenda kwĩyaria na Kimani ndakĩrĩ na pingamizi koguo mũtumia nĩ athire akĩyaria na nĩ ndamwĩrire atĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndagwĩkwo interview rĩ ndionekaga no ndenda gona ni nyambe njikare thĩ thikĩrĩrie rũgano rwake ndĩta mwĩroreri nĩgetha ngorwo ngũmenya atĩrĩrĩ rũgano rũu ngũruwe na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ ngĩkorwo ndĩ haha no nemwo nĩ kũ understand mũno koguo mũtumia wa Kimani agĩthiĩ na ĩkwo rũgano andũ arĩa matonete rũgano rũu rũrĩ o channel-inĩ ĩno itũ ya Mũrũri hau thĩ nĩ mũkũruona nĩ wega kwĩrorera video icio ingĩ wĩrorere ũcione mũtumia wa Kimani aria nĩ augire atĩrĩrĩ Kimani nĩ aririe maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũmwe akiuga kũrĩ hĩndĩ wanamũhũra nĩ wanakorwo ũkĩmũhũra haro nditũ mũno gũkũ ona mwana agĩthiĩ rĩ nĩ gũthiĩ thiĩte na mwana nĩ kũmũtunya wamũtunyire na oho akiuga atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ wamũhũrĩte baba wanyu eho na baba wanyu agĩkũgiria kũmũhũra na nginya baba wanyu no ũrĩa gwĩkũru rĩ akĩbocwo kũmumagaria koguo akĩmũruta gũkũ akĩmũtwara na gũkũ akĩmumagaria akĩmũtwara kwao rĩu rĩ rĩrĩa hwaĩ tũraragia nĩ nyũĩ ngĩka follow up ciakwa cia kaida nĩguo ũranjĩria atĩrĩrĩ baba waitũ arĩ gũkũ rĩa kĩmwakĩreka tũkĩaranĩria na tũrakĩaranĩria baba wanyu na baba wanyu arakĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ maũndũ mangĩ ndĩramaigua na inyuĩ ndimoĩ na no nyende baba witũ tuĩka clarify baba mũirĩtu ũcio tondũ wanagĩikara nake gũkũ rĩ ndaigua gũkũ nĩ magwĩtangĩte maita maingĩ koguo ndũrĩ mũgeni mũciĩ ũyũ nĩ ũcerangĩte mũirĩtu ũcio rĩ anahũrwo wĩ gũkũ ũkamumagaria aca ndũra rĩu rĩ niĩ no njuge atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Mũrũri na haha maikaraga nĩ manyuaga bangi na njohi ciothe cia ng'aa ikoragwo irĩ na hau mũirĩtu harĩa maikaraga nĩ kwa Chang'aa na bangi nĩ gacagi ona ũngĩenda tũthiĩ ngũtware ho ona thaa ici no ĩranyuo ĩnyuagĩrwo hau hatharani na harĩa maikaraga nĩ ha bangi ngwĩciria nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa bangi no abogothe o ũrĩa wothe angĩhota kana akaria maũndũ marĩa matangĩhotekeka tondũ niĩ njũĩ mũtumia ũcio nĩ aumire haha erwa aruge atũrugĩre irio kwarĩ kĩndũ ta thaa igĩrĩ ũguo thaa ithatũ aikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndarenda gũkĩra ndarenda atĩa no gũthogotha thimũ makĩaria agĩtũmaga message itũ yatũmaga nakũ rĩu rĩrĩa erirwo aruge aumire na akiuma na nja na agĩthiĩ na ndiacokire kũmuona rĩngĩ na agĩtiga mwana ũyũ no wacokire kuoya mwana na agĩkorwo twĩna mwana ũcio rĩu ũguo rĩ ndeto icio rĩu arauga nĩ cia propaganda na maheni matheri na we mwĩroreri wa Mũrũri ndũgathikĩrĩrie matũhũhũ ma mũtumia ũcio tondũ ũngĩona ona nũgũ kana nyamũ yothe gũtirĩ nyamũ ĩteaga mwana
na rĩu ũyũ nĩ atete mwana ũyũ na rĩu magacoka gũtuĩka kwaria maũndũ atĩ nĩ biacara ũyũ arahũra na mwana angĩhũra atĩa biacara na mwana wake Kimani kĩkiuma kĩũria gĩakwa gĩa kerĩ kĩa ũhoro wa biacara rũgano rwa mũtumia kugire atĩrĩrĩ nĩ ta biacara tondũ rĩu hihi akiuga ona ka video gekĩrwo konekaga hihi andũ magĩgũcangĩra o eka atĩ we mwena waku ũhoro ũcio waiguire atĩa gwatuĩka nĩ biacara niĩ nĩ ndaũkuire na njĩra nditũ tondũ nginya ciugo ingĩ mũtumia wakwa aragia rĩ tita yani nĩ ona mũndũ akĩmũrora tita mũndũ yani araerewa ũrĩa arauga tondũ nginya kũingĩria nginya aciari rĩ nĩ maigana twanaria no ndĩrĩ ndathi kuga atĩ ona mũciari wake ekire atĩ nginya baba wao nginya gĩkuũ gĩake nĩ ũrĩa aekagwo aca ndingĩtĩkĩra kũingĩrĩria mũciari hau niĩ twendanire nake rĩu rĩ kuga atĩ ũhoro wa mũtumia Jeff ndigũkũhitha nĩ ngũkwĩra ma niĩ nĩ ndarĩ na mũtumia na mũtumia wakwa rĩ nĩ athire tũhĩngĩcanire nake na agĩthiĩ na mũtumia wakwa niĩ ona ndionire ũcio twarĩ nake ndionire ũru wake tondũ niĩ mũtumia wakwa ndekire ciĩko ingĩ ndĩronire Shirũ agĩka atĩ Shirũ nĩ agũikara haha makoya nginya nguo cia mwana magathiĩ nacio Jeff gũkũ nĩ nguo ingĩ ngũrĩte baba nĩ mũira thiaga tũragũrire magoti merĩ nake na arona magoti ma mwana ũyũ ngũra mbeca cigana kĩgoti kĩa mwana ũyũ kĩgoro nginya gũkĩra gĩakwa na njũrie kĩũria atĩrĩrĩ koguo nĩ akuĩte nginya nguo cia mwana akuire ciothe he message koguo apart from gũkorwo atĩ ndarenda kũmenya ũrĩa mwana aikarĩte rĩ ona we mwenyewe nake ndamwana ndareyũria monekagĩra kĩna nĩ akuire nguo nĩ makuĩte nguo tondũ mũthuri wake amwĩrire atĩrĩrĩ no ũkue tũkuo tũnini ici ingĩ nĩ tũkũgũra ũkĩgweta mũthuri wake rĩ kaguo ũtarĩ mũthuri wake we tiwe mũthuri wake aca arĩ na mũthuri wake wa mbere onake nĩ ahikĩte kũngĩ nĩ ahikĩte kũngĩ na ũndũ ũrĩa ngũria kĩũria Jeff we mũtumia ũcio angĩokire na mwana rĩ nĩ mwana tũngĩoragire tũtingĩoragire mwana onake no tũngĩamũrerire na mwana akũre koguo rĩ nĩ ekire nĩ athire na njĩra njũru kuga atĩ nĩ ndarĩ na mũtumia na tondũ mwanake wakwa nĩ okaga haha ona okaga mostly Friday agathiĩ Saturday ona no ũmuone nginya gũkũ ũmũthĩ nĩ okaga na tũkaranĩria nake na akangĩnjĩra baba ndĩrenda kĩna na nĩ ngũkĩmũgũrĩra tondũ nĩ thakame ya hau mũtumia kũnda igwire na kĩrari fire kiuga atĩrĩrĩ ha mwana ũcio rĩ nĩ ũreraga koguo ĩgakorwo ĩkĩonania responsibility rĩu rĩ koguo nake arĩ mũhiku na nginya mũthuri ũcio nĩ twarĩria nake na thimũ na mũthuri ũcio nĩ anjĩrire ciugo nditũ ona ni ndaiguire mũthuri ũcio ahutia handũ tondũ mũthuri ũcio anjĩrire ni marĩa nyonete na mũirĩtu ũyũ nĩ niĩ njũĩ tondũ mũirĩtu ũyũ ndĩ nake wĩra wake nĩ thimũ ndĩ nake ena mũndũ ũngĩ umoja Cherina rĩu rĩrĩa ndathire kwĩra Shirũ ũguo rĩrĩa arĩ kwa mbere-inĩ na mwana rĩ Shirũ anjĩrire ndeni muongei mũcene mnaongeanga na uko hata aliniambia upenye ulikuwa unajiririsha hapo ukimwambia ati aachane na mimi tujenge boma na Kim rĩu mau mothe wona twaria na mũthuri wake ngwĩciria magathi makaranĩria na Shirũ nona mũrie atĩrĩrĩ niĩ ngĩona ng'ano ingĩ rĩ twĩka rũgano rũrũ rwa mbere niĩ ndambĩte ngarega tuhutie muno mwena wa Shirũ tondu main point yakwa yarĩ ũrĩa mwana ũyũ angĩteithĩka nĩ kũrikana ngĩkwĩra ũguo tũtiga egemea mũno tondu kĩhiko kĩ mwaki wagio kana tiguo baba no rĩu tondu tũnicokete ikeyumĩria rĩ na rũĩ nĩ rũkĩrĩtie nĩ runĩte rũĩ nĩ runĩte rĩ rwauna reke rũkiune njũrie atĩrĩrĩ niĩ twĩ haha Kim rĩ nĩ ndaiguire ũhoro wa nĩ ndacokire kuona rũgano rũngĩ rwa atĩ Shirũ nĩ arĩ na mũndũ ũngĩ mũrĩ onake nyũmba ĩno nĩguo mũrĩ o kĩhiko-inĩ na rũgano rũngĩ ngwenda baba nĩ confirm nĩ rũgano rwa rĩrĩ Shirũ rĩrĩa he hĩndĩ atũire gwĩtwĩra nĩ mwanathiĩ gwa Shirũ na athuri naigua koguo rĩu baba to confirm ũhoro wa Shirũ nĩ confirm ũhoro wa Kimani o tũgĩthiaga na mbere mũthuri ũyũ wa Shirũ rĩ wamũrutĩte kũ at least Ngai naigua mahoya maitũ kanda ĩmwe nĩ yakwa maruta tigara kanda cigana ona gũkũ iria ciĩna mahinya yes kanda ĩrĩa kũgiaga mũno ĩrĩa kwenda gũteithia nginya director wĩra nĩ eka atĩ niĩ no ngũherwo Kim wambe ũthiĩ mũkomie o tũkĩaragia haha na baba ũyũ ona ndakomaga kũraihu akomaga hau ũyũ akomaga o harĩa akinyĩrĩra na nĩ agũkorwo akomete hau wega piũ makanga makomaga o matatũ-inĩ na akaiganĩra mahurũka nĩ sawa sawa rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere Kim mũthuri ũyũ Shirũ ũrauga makoragwo nake rĩ no nĩ mũthuri wake wa mbere etagwo arĩ ona mũthuri ũcio mũrĩ onake tũrĩ onake gũkũ
riu nikio waigua ndakwiraga nini ndarigagwo kiria gitumi Shiro ndoka nyumba ndiramukora nyumba ndiramukora kwao na ndamuhurira thimu ri ikubidi thie ngire cabi nginya kwao na ndathire ni hagukorwo hena heshima ndogo tondu ona wewe Jeff ni ndarorire ndakwirire atiriri ona ndungienda mumenyerano wa ciari na kumagira gitio muciari endaga akaheo gitio agakuhe kirathimo Nia athie kwao ri ukaboca kugira cabi wagira cabi ri no nduri wathi kwao kamwaga arakwire ko no wathi kwao kamwaga riu ngwiciria time yake ri no menya airetu ithu tugaga turi oge no muiretu ni muge airetu makao mari oge gutukira riu nona thairia ndahinga wira endia kwirire hingaga nyumaga guku themwe cio tuko ngahinga thaa thita ndahinga thaa thita ngoka mucie ngauma guku thaa 10 cia utuko ngacoka guku muthenya thaa 3 riu wona ndoka thaa 3 ri ndoka ndakora ri nyumba ri ngamuhurira thimu hello we hama dia de mucie gwitu ngamuria ai kwani urienda kufanya nilienda kusaidia mamu kazi riu unaona wamuri uguo riu ekobidi o we mwenyewe handu haye we uthi ye okeri we ekobidi uthie nginya ko uthie nginya ko na ni he kindu nda avoidigi ta he kwagira muciari gitio riu ni ndathiaga ngecigira ri ni ukumukora ha no warora message ni icio ndirakuonia ri ni urona message cirauga kuma thaa thita thaa 8 thaa 9 thaa 10 nginya thaa 1 riu thaa 1 agoka ukamuona oka thaa 1 na ndagika 20 thaa 1 kamili we wamenyire atiriri Shiro ena mundu ungi ni thimu warorire kana ate kana kwirwarirwo ni mundu Shiro ekire uguo no menya he undu muikaraga na mundu ukona mbere-ini ari ni ndingiuga uru wa Shiro ari mwega nginya nie ngaga wira wakuga ati Shiro ni moru Shiro wona waigira nyumba nginya ni ndamwitagia kindu ona jacket ndamwitia akarehe na hindi yo tuikara na haha uguo rugongo Shiro yani ndamwitagia everything akarehe no he handu hakinyire kwiragwo atiriri mundu agienda gukumisa Jeff ri to nginya akohure no atumire njira nyingi muno tariu Shiro ni wonaga arenda tu tuhitanie nginya ongerora message ni icio arenda tu tuhitanie niguo one kamweke kariri gagwika atia gakwehera tondu already ni arite muthuri wake atiriri ni aumire gwakwa tene na agithie ko tondu nginya muthuri ucio twari nake na thimu ri muthuri ucio ni aheire ndeto ndito tondu anjerire ona mena Shiro ri Shiro ni amugire na agikorwo Shiro handu ha onake akorwo ena ati murarwirira mutumia omwe ri agitigana nake muthuri ucio ri we ndamenyaga ati Shiro ni mutumia waku ni amenyaga no ni already nginya message ni rauga atiriri ni venye ulipoteleanga kwingine nona na ni amenyaga ni mutumia waku na bado agathi na bado agathi onake anjerire ena mucie munene na ndangitikira guthukia mucie wake na Shiro koguo ukirora hau ri ni tatu ku enjoy tu mathukirie mwana tondu ni ndakuheire ni ndakuonire marethiti ma thibitari haria Jeff ndagieka muno thibitari ndakoma ngarira ngona mwana wakwa ndarathie kioro kinene ndarathuguma ndareka atia yani nginya ngona ni riu tanginyire nginya muico no ndagiana na mwana wakwa nginya Ngai akinjokeria ngihoya muno ngihurira baba thimu ngimwira uria wothe guthiite na mbere gutiri kindu baba atoe nginya mami tondu riu ndatigirwo nginya my brother makwa ni moke ha makinjira Ngai kwani arienda amuongea ngina ngamwira ni tutiaragia nake na tondu onani no ndirenda muci uria wa muthuri ucio ko wina gitio ri ndingienda riri gukorwo ngihurira Shiro thimu nona tondu muthuri uria kuona bado turi o kimoja nao ni kwenda wira mwirore witu atiriri message iria onire thimu-ini ya Shiro ri na wabe tu confirm ro ndumwe Shiro interview ni ogedorire ugite atiriri no amutunyire thimu na ndakuria kiuria kiu ri nina no anjiria atiriri nima no mutunyire thimu neguo na thimu yo niho wakorire messages nigwenda wire mundu ucio mwirori uria ni messages ya ina gani wakorire ho thank you message iria ndakorire thimu-ini icio na tiko mutunya ndamutunyire Jeff Shiro ekire uguo wona ikia mwana haha gite-ini giki haha tondu aikarire haha iguru ri aikia mwana haha akinjira mwana ni aciaragwo na agakua ri ona wa sister yake ni mathikire na kiriganira ri no menya Shiro no uguo thimu ihana mwana ni we ari na thimu igikara oha igitigwo haha kurora ku ngiona kiria message yoka kumbe nie yakwa akoragwo asevete Elvis ya muthuri wake amesevete my lovely husband nona riu ngwiciria hindi yo mari nake ri niguo riu akione ni muthuri ucio ni akendetwo na urathimo agakiona yandikitwo my lovely riu atiga thimu haha ri
niguo niĩ njikarĩte harĩa tondũ ndirarĩ rĩu ndakĩrĩ na mwana rĩ ngĩona aya ĩgĩa kana ngĩoya thimũ ndoya thimũ ngĩona ala rĩu bahati ya Mwenyezi Mungu rĩ Ngai nĩ mũnene ndekirire rĩtwa Emma ĩkĩhingũra yahingũra rĩ ndaiguire umemaliza ndonire message umemaliza nĩ arĩkia gũtiga mwana nĩ wona message icio nguonetie ciothe nĩ ũcionete haha nĩ confirm wĩrori message icio nĩ cionete na nĩkĩo itakwenda cimekanwa gakwa ngwenda cimekanwa ga Kim no ndĩ na ũira atĩ message icio nĩ cionete ona namba ĩyo ingĩmĩbatara ona mbica ya mũthuri wake ona mbica ĩyo nĩ ndĩnyonete na kĩ maũndũ macio mothe no tondũ ithuĩ tũtirenda gũthũkia kĩhiko kĩa mũndũ ũngĩ kana kĩrĩ haja itũ tũkwenda gũkima clarify kana ũhoro ũcio nĩguo baba rĩu rĩ Kim rĩ koguo nĩ anyitire message ciake ũrĩa mabanganaga nginya ũrĩa egũthiĩ nginya ũrĩa egũthiĩ na monane na mũndũ ũcio kũringana na message icio na maũndũ marĩa makoretwo magĩka andũ manakomania message ciao nĩ igũkwĩra nginya last time kwahanaga atĩa kana twarĩ na haraka mũno maũndũ macio mothe marĩa message icio nĩ ndĩcioneire nĩ ũndũ ũcio tũtikwenda gũtenderia mũno ona hena ũndũ ũngĩ Jeff ngwendaga gũkũria onawe no ũnjokeri kĩũria gĩkĩ ũngĩtwarĩra atĩa sister yake mwana ũnengere ũmũnengere arege ũmũnengere rĩngĩ arege mamu wao akĩnjĩta yani mam akĩnjĩta akĩnjĩra gũtirĩ mũrigo wa mũndũ araikara nake kila mũndũ akaenda mũzigo ya nona koguo handũ hau rĩ ũkona atĩrĩ nginya ciro nĩugĩte mwana ndigatware kũ ndigatware kwao rĩu tha ici ndoya mwana ndamũtumberia Jeff ura mwana ũyũ ũkĩmũrora ti mwana wa kũrĩa mĩthiguiti interview ande hana ũrĩa twahana mwana ũcio ndahana ũrĩa twekire interview ũngĩ ũrĩa hana ũrona ũrĩa hana kwĩna improvement nene mũno wanangora gũkũ ngĩruga mũkimo Jeff marĩ nĩ marigũ maihũrĩte harĩa mwana ũyũ ndoĩ atĩ tamu mwana ũyũ marigũ ngima na thamaki icio ingĩ atĩ na thubu wa thamaki atĩ kuga atĩ mwana nĩ ararĩa kĩrĩa mĩthiguiti rĩ ona nĩ ũkuona kĩoro ndamũruta wĩ haha ndamũruta kĩoro pampa ihũrĩte mũndũ agĩtũhe kompe na mĩaka nĩtũmũtigĩte rĩu abotigen baba yes te mwena waku rĩu baba rĩ ngũrie we wĩta mũciari rĩ no wanjĩra tirimũ kana merĩ wanoka nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku ũkĩgeria kũmarĩria we Shirũ rĩ ũramũigĩte ha ngoro-inĩ yaku niĩ Shirũ reke njuge mwĩroreri niĩ nĩ ndĩramwendete biũ tondũ ona manjĩta niĩ ndoka rĩngĩ akorwo nĩ kũhĩtania ũguo hanini nĩ ndĩrokaga na ngathi kwao na ngathi ngetha thuri tugathi tukamugĩra na tukamũcokia no niĩ ndiamenyaga thĩna ũrĩa akoragwo naguo kana nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna thĩinĩ wake ũguo akoragwo akĩgucanĩrio nĩ andũ erĩ mũthenya ũmwe ndathire ngĩthiĩ mũciĩ kwao ithe nyina akĩnjĩra gũkũ ndangiuma oro ũguo no nginya mũke na thuri na nĩgetha tũcoke twarie tumenye nĩ atĩa rĩu rĩrĩa ndagĩthire hau Kajiji hau Kayole hau Kajiji ndathiĩ ngĩetha thuri erĩ ndethete athuri atatũ ũmwe augire niĩ kũu mũciĩ ũcio ndingĩtonya tondũ mbica ĩrĩa mũirĩtu ũcio na nyina monanagia nĩ monanagia mbica njũru mũno tondũ mũirĩtu ũcio abuataga nginyo cia mamu wao tondũ mamu wao ena ũyũ ũmũthĩ rũciũ ena ũyũ okena ũcio rĩu rĩ niĩ nĩ akĩnjĩra kũu ndigũtonya ngĩthiĩ mwena ũngĩ ngĩthiĩ ngĩetha mũthuri na mũtumia ndetha mũthuri na mũtumia nĩguo twagĩthire kũu tũgĩkĩa athuri erĩ tũgĩkĩaria nake nĩ ethete akerĩ twaria rĩ mũtumia akiuga yani mũirĩtu ũcio akiuga anga nĩ kũhũrwo anga nĩ kũhũta ndatigagĩrwo gĩa kũrĩa ndatigagĩrwo gĩa kũnyua gũtirĩ kĩndũ akoragwo nakĩo gũkũ niĩ ndĩ ũira mwĩroreri wa Mũrori TV ndĩna ũira mwega biũ o rũhwainĩ thaa cigana ũna thaa igĩrĩ thaa ithatũ anengagĩrwo matano ngĩonaga 500 athiĩ shopping mwĩroreri wa TV reke ngwĩre ũngĩratonyire kabati ĩno haha he kabati ĩihũrĩte indo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mĩtu ya ngano kila kitu rĩu rĩrĩa ndagĩthire nyina anjĩra ngethe athuri ngĩetha athuri nake agĩetha ake tũkĩoyana tũgĩthiĩ kwao mũtumia ũcio anjĩrire
mwarĩ ndangiuma kũu ta marenge ũrĩa tũkaga tũkamũhenahenia tũkamũhe gakiri kamwe ageka ũrĩa arenda mbeca ikũnyitĩka. Rĩu rĩ niĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ nyendete mũirĩtu na ndĩrenda make mũciĩ wake rĩ no ũyũ nake no mũciari ithe ndakĩagĩrĩire nĩ kũungana na niĩ oke nĩgetha twake mũciĩ wa ciana ici citũ. Rĩu rĩ mũirĩtu ndũrĩte ndĩohanĩtie nake na gũtinda ngĩthĩnĩka mara nĩ njũkire nĩ thire mara nĩ ũguo na mathĩna maingĩ mũno mao. Rĩu rĩ na mũtumia ũyũ acoka anjĩra atĩ mwana wake ndekuoywo ta marenge marĩ njĩra-inĩ. Ũguo rĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩna nake mũirĩtu auga nĩ irio agaga. Ngĩhoya athuri acio andũ erĩ mũtumia na mũthuri tũgĩũka gũkũ twahingũra kabati tũgĩkora irio cihũrĩte gũkũ. Mũirĩtu ũyũ ndathambagia indo cihũrĩte gũkũ no mbu iraruta. Niĩ rĩ ngĩkĩmonia ũrĩa gũkũ guothe kũhana na kĩ na irio iria kwagaga makĩnjĩra nĩ sawa irio i sawa na indo ciothe nĩ njũru gũkũ guothe. Indo icio niĩ ndathambirie thikũ igĩrĩ. Niĩ mwene ngĩakia mwaki haha nja ngĩhiũhia maĩ tondũ nyũmba ĩno ndĩarorekaga nĩ kũnunga. Wagĩthambia indo atĩa baba na ti gũkũ? Rĩu nĩ athire ndarĩ gũkũ no rĩu nyũmba ĩno ndĩngĩikarĩka ona mũgeni ndangĩũka na oĩ we wĩra. Rĩu rĩrĩa ndĩ gũkũ rĩ niĩ ngĩoya indo ngĩthambia na tondũ nĩ akiugire ndegũcoka ambe arekwo ecirie. Twacira rĩ na tuoka na athuri gũkũ na twacoka rĩ augire arekwo ambe ecirie kana nĩ agoka kana ndagoka. Na akorwo na mwana na mũtumia ũcio akĩnjĩra mwana ndekũrera wene na ndekũruta wĩra ta ũcio tondũ ndarĩ wĩra ndarĩ kĩ ndarĩ atĩa. Ũguo tuoe mũtharaba witũ twĩrutĩre. Kĩũria nĩ gĩkĩ mwĩroreri wa TV Mũrũri TV. Rĩu nĩ hĩndĩ agĩa na bata na mwana mũtumia ũcio nĩ hĩndĩ mũirĩtu nĩ hĩndĩ mwanagĩra rĩrĩa mwana ũcio arathũkĩte akahĩnja ageka atĩ ona korwo mwana ũcio ararĩ mũnene nĩ ingĩrokĩte ndĩmuoya na tũthiĩ tũgaikarage nake nĩgetha ũyũ ahote kũruta wĩra tondũ ũyũ ti kĩgũta atĩ nĩgetha atuĩke nĩ ekũhoya aca. No rĩu tondũ nĩ gũkinyĩte nĩ ohetwo nĩ mwana rĩ na mwana ũyũ nĩ mũnini na ndamũtwarĩra nyina kũrĩa no kũmũgia rĩ na niĩ ndĩna mawĩra makwa rĩ. Ũguo niĩ kwanza mbere ndaihu mwĩroreri wothe wĩroragĩra Mũrũri TV Ngai witũ na mama na wa kĩhoto arokũrathima na harĩa hothe kĩrĩa gĩothe wanaruta nĩ ũndũ wa gũteithia mwana ũyũ gwĩtwo Elvis Njũgũna Ngai agwĩke wega nĩ tondũ ona Jefu wĩra ũrĩa arutĩte nĩ arutĩte wĩra mwega. Ngai witũ arogwĩka maũndũ manene na agwĩkage wega o hamwe na mũruna guo ũyũ mwĩ nake haha nĩ tondũ nĩ inyuĩ muoyete mũrigo mũkoya Joram Kĩmani na mũkamũnyita tarĩ your brother na mũkahota akona kanyamũ karĩa kanini nako akorwo nĩ karũni ta kau ararĩ ka nduthi handũ hatahwo nduthi mwĩroreri wa TV akaigua tha akamũikĩria kanyamũ nyamũ ĩkarĩhĩka. Rĩu ũguo niĩ hakwa mwene no njugire Ngai amũrathime na mũirĩtu ũcio niĩ ndimũthũire korwo no etĩkĩre oke tũikare thĩ na twaranĩrie tiga matũhũhũ mau arauga atĩ nĩ ndamumagaririe anga ngate matũhũhũ ma caitani oke twaranĩrie. Niĩ nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa na tondũ nĩ ndĩrenda make mũciĩ na mwana wakwa tondũ kĩhoto gĩakwa ti atĩ nĩ mwana wakwa akahikania ũmũthĩ agate rũciũ akahikania agate rũciũ no arakũra na nĩ harĩ kinya ihinda aremwo nĩ ũndũ na rĩu mena mũtumia ũcio akorwo mũtumia ũcio nĩ aramũteithia. Ũguo mũtumia we harĩa we ũrĩ ndakũhoya akorwo nĩ ũrenda gwaka ũke mwake mũciĩ na akorwo nĩ waganu ũkwenderea naguo wambe ũrute wĩra wa waganu nginya rĩrĩa ũkatosheka wagĩtosheka nĩ ũgakiuga kũrĩa ũgagĩthiĩ. Ngai akũrathime. Mũthuri ũcio ahingũka ngoro eitũrũra
na mwisho arikia na kirathimo amwira Ngai akurathime tondu ni ma ario ta muciari nie ndirå ndå ngä ingĩongerera igũrũ rĩa mũthuri ũcio na no tũgũthiĩ na mbere no baba ũtanarĩkia rĩ ndĩkĩũria ngwendaga gũkũria Yũria tu. ngũrie atĩrĩrĩ Kĩmani rĩ Kĩmani nĩ mwĩrutĩri wĩra Nĩguo? mũirĩtu ũrĩa rĩ ũgũkĩona nĩ wonaga tendete Kĩmani rĩu rĩ ndamwendete tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo nĩ amwendete na mũthuri ũngĩ nja tondũ mũndũ wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ na ngoro yake yothe ngoro yake ĩkoragwo ĩ hau na he mũthuri ũcio reke ngũhe sample nini kwĩ hĩndĩ maikaraga na haha rũgongo na haha Sabasaba hetagwo harĩa car wash na haha rũgongo ti haha Sabasaba hĩndĩ ĩyo maikaraga na hau rĩ nĩ ndokire ngĩkora ũyũ hĩndĩ ahũrĩtwo nĩ mĩkora na niĩ mwene nĩ niĩ ndamũnyitaga ũguo ngamũthambia na ngamwĩka maũndũ marĩa mangĩ na ũira wa ma mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio wa Kĩmani ndaumaga he Kĩmani na ndamũtigaga ũguo caitani ici iramkorire mũtumia ũcio niĩ ndiramenya iraumire kũ tondũ arĩ mũndũ mwega mũno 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 na nĩho gĩatũmire niĩ ndĩmwende na ngoro yakwa tondũ mwana ũyũ wakwa korwo ndarĩ na mũndũ wa kũmũhe irio ndarĩaga irio ndamũheaga irio akaburenda irio na macini ĩ haha aburenda ũguo macungwa ngathiĩ korogoco ngagũra macungwa marigũ mapapai magatukanio mothe akaburenderwo agacoka nani ngoya gĩciko ngamũhe na gĩciko tondũ ndangĩahotire gwathamia kanua tondũ ahũrĩtwo mũtwe warĩ mũnene mũno ahũrĩtwo mũtwe kaimba na magego akarutwo magego ndarĩaga kũgaganyũra ndagaganyũraga magego nĩgetha ndĩmũitĩrĩre irio na nĩ ndĩte thĩna na mwana ũyũ wakwa mũno na mũirĩtu ũcio ndaumaga hau niĩ mbere no ndĩmũcokerie ngatho harĩa arĩ ona akorwo nĩ ugĩte maũndũ marĩa mothe ugĩte Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa wĩra ũcio warutire tondũ ndwatigire mwana ũyũ mũthuri guo ena mathĩna ũguo nĩkĩo ndĩrauga korwo wahota harĩ ũrĩ ũke ũtige maũndũ marĩa wĩnamo ũke rĩ ũnyitane na mũthuri guo na mwana wanyu rĩ mũrere mwana rĩ niĩ nĩ ngũmũsapota na atĩrĩrĩ niĩ mũrĩ akwa na ndĩmũhe kĩrathimo kĩa mwana ũyũ akũre na mũtũre na thayũ no angĩkorwo ndũgũtiga maũndũ mau rĩ rĩu ingĩgĩgwĩka atĩa tondũ niĩ ngeretie gũka kwanyu we wĩ mũira piũ Shirũ harĩ ũrĩ wĩ mũira wa Ngai atĩ niĩ ona hĩndĩ ĩyo ũrĩte ndiragaga gũka kwanyu ta thabarĩ ithatũ mũthenya ĩrĩa njũkĩte gũkũ oguo ũgoka ũkanginyia na haha rũĩ-inĩ ngakwĩra Shirũ nĩ tũrainũka ũkanjĩra ndirathiĩ Shirũ nĩ tũrainũka reke ndĩcirie Shirũ nĩ tũrainũka reke ndĩcirie ndĩrekaga ũguo othe ngũthũire Shirũ koguo nĩ mũgĩrĩte onawe nĩ maita ona nginya niĩ mwene itarĩ na thuri Jefu niĩ itarĩ na thuri ngathiũrũrũka ngagera na kũrĩa thutha ũguo rĩrĩa nyina arendia thubu na kũrĩa na niĩ ngaingĩra ũguo ngaingĩra kwao ngamwĩra Shirũ nĩwe ndagĩra ndakwĩra tu nĩwe ndagĩra nginya akarĩra no agakwĩra mbecirie akanjĩra baba reke ndĩcirie rĩu rĩ niĩ nĩ ngeretie piũ ũrĩa ingĩhota tondũ niĩ nĩ njũĩ heshima ti heshima ndogo ĩrĩa Shirũ arĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa Joramu ahũrĩtwo nĩ mĩkora ona mũngĩonio mbica ĩyo no mũmake ndamũtigire na nĩ aikarire nyũmba hakuhĩ mĩeri ĩrĩ ateithagio nĩ andũ hau gacukari twĩ kũu nyũmba nginya ngĩtigĩrĩra nĩ ahona agĩcoka agĩthiĩ ũguo niĩ no nyende Shirũ harĩ ũrĩ wĩcirie kerĩ ũcoke mũciĩ waku ndĩmũhe kĩrathimo kĩa Ngai nĩ mũkĩiguĩra rũgano na nĩ mũkĩiguĩra baba ũrĩa araria tũtirĩkanĩtie nake no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia tondũ ciũria nĩ nyingĩ haha na mũkĩigua ciugo cia mataro irĩ rĩuma kũrĩ baba witũ rĩu rĩ ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire kambuni ya Mũrũri TV na mũndũ ũgwĩtwo Zediman nĩwe director wakwa na arĩ na channel yake tafadhali ũthiĩ ho ũhiũke ho channel ya Zediman subscribe nĩwe director wakwa
na rugano ruru ruone gwake na no ruone kwa Mũrũri TV nigetha atiriri tutuike aguteithania kumenya tugucovu ni ndekire rugano ruru ri ndaigua murugamo wakwa na wa baba wa Kimani wari o mwena nderete Kimani haria comment ndu marauga ucio ni saita iyo ni ngoma gutire kiugo mutumia ku Kimani atetitwo haria na ngamera ngera Kimani atiriri andu marauga ndugacokie mutumia no micii ni ndogo o mundu niwe mucii wake ona ithu tuna mito igiga turema na igitukageria na Ngai akahotana kana na ikora rira hotana kungiri gwaku kana gwakwa ri no ari hotana muthenya umwe ngera Kimani atiriri aikorwo no ndeta mutumia waku ri ndukireke tumwariria coke ni ndirageretie muno na andu ingi manginyeire Kimani na ngakuhurira gakwira andu ingi muno ni manginyeire makanjira Jeff ariria andu acio nigetha matuike agucokanwo matuike wika atia andu ingi ni moraga nja kihiko kia andu ethi baba ni atiriri nikiuraga ona ithu tuna hingicana nikiuraga na kigikora biu no mundu wina bata na mucii ni onekaga ni mutumia Kimani rira nginyeire riri ndamuririe wina bata na mucii na ngira Kimani na Kimani utagikocenjetio muthi uyu njigua gukiuga no mwendete niguo utagikocenjetio muthi uyu Kimani no gwo ndirauga onani na no gwo baba wanyu ndakira muno baba wanyu ona arauga Shiro ni ndimwendete piu tondu wa haria kiri ati Kimani andu aria matoe Kimani magoma make ni magwikirwo niguo Kimani magoma Kimani ni magwikirwo ona haiya ni amarutire riu magoma Kimani ni magwikirwo ni ma uhoro ucio mutumia akenenjiririe Kimani ni ahurirwo na ni amurori na no igwo no gwo baba wacokera haha koguo uria hari ni atiriri ndironaga hihi mutumia Kimani tari hihi kwaga umenyo no iko ni mukigeretie maita meri matatu ri ni ndirerutite na ngamwira nie Shiro wenda njuke ni turitie na kande gwitwo Timo wa Castro Media na ngamwira atiriri Timo agikorwo no uhote gwitikira nie ni ndiyofete na tuthie mundu gwitwo Timo wa Castro tuthie tuikare thi na mamu wanyu tonde kiigwa baba wanyu ari kuraihu tuke tuikare thi na mamu wanyu twariririe ndeto eno twitikire tumwaririe uria mugucokana na Kimani na Shiro akinjira nie ndirenda mwana na agiria eka video neka video ri na eka video yathie wamiona no wahurire wi murakaru muno kijira ni arathire na eka ngimwira aca Kimani nderie Kimani tondu ari ohare kindi mwira nderie Kimani we ni wiyaritie tukaigwa mwena waku reke twarie uhoro wa mutumia ucio nake kiatia eyarie tuigue mwena wake ni atumenye uria twika atia atangire yaririe ri baba wanyu ndangire ha confirm maundu meri matatu ona arari wira ihiko nyingi ni breakite guku nja na andu makaigwa mwena umwe na nderete andu mambe ma avoid kurumana no andu ni marumanite wega piu andu ni meitururite na gutire comment one mwita tomete mwiroreri wi hau ni comment yo yothe mwandika kana ni kunuma kana ni kurumau kana ni kwaria ate ni thomaga na ni gwikagirira kalabu tondu ni heshimiete ucio ni murugamo wake no nginya ndi uheshimu heshimu wako na ni heshimu wake niguo heshimu wa Kimani na heshimu wa mutumia wake riu uhoro uria uri manete riri Kimani riu twathitwe karugano ruru ri nie riria mwahurire thimu ri wahurira thimu ndakwira uhorere Kimani reke mutumia iturure kiaria ri nigetha tuhote kumenya tukuya mwerekera uriku na nigetha tondu ndendaga onake iturure njigue karo nake na bata na kihiko na riu gira kwenda mwana ri ni ndiracokirio hora njira atiri Jeff muikare thi mori na Kimani nigetha menye uria nguoya mwana nie ona ira ahurira ira turarire na baba wanyu makiria maitha ingima ahurira ndiramuri ndamuria atiriri muiretu ni ndira tuikare thi urenda tuikare thi nigetha twarie horo wa kihiko kianyu uria mugucokana na Kimani tondu Kimani no arauga ni akwendete we ndiuka ni umwendete kana urenda tuikare thi tumenye uria gucokerio mwana ningi kimwira ndirakimwira anjira we arenda gucokerio mwana ndirakimwira atiriri nie hakuheana mwana ri ndire na hinya ucio ni hinya wa thirikari aigwa ucio ni hinya wa thirikari koguo no uthire gwe thirikari ukiheo marwa nigetha wikokeneo mwana tondu mwana ndangikeneana oro uguo na no gutwari nayo no guranjira ndegeta kuneana mwana tondu mwana ndungineana oro uguo no ona kuri uguo ri mwana tondu ndangikeneana uguo ndakimwira githii wiki atia akorwo tutuikara anjira ati ndamwira thigwe thirikari ukaheo marthathi anjirire ni she can confirm that anajirire nie Jeff ndigũikara thĩ kwarĩrĩria mwana reke ngĩcoke wĩra nĩ ikare na mwana ũrĩkũ na mwana ũcio koguo Shiro ithu tũkwĩra tũtiregete gũikara thĩ o ũrĩa igua baba wauga na Kimani ndaregete gũikara thĩ nĩguo Kimani kana kĩongerera ndaregete gũikara thĩ no ũhoro ũrĩa ũroma nĩ atĩrĩ akorwo nĩ mwana ũrenda andũ ũbuate njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Kimani ndarĩ na mwana ũyũ illegally
Kimani na mwana ũyũ legally eta ithe wa mwana nĩguo woe carie maratathi ũthiĩ gwa thirikari ũheo maratathi wonio njĩra ĩrĩa wagwo nĩ kũgera nginya ũkĩoe mwana ũrĩkũ ta maratathi marĩa me harĩa wĩna maratathi maku Kimani no akĩna maratathi make ndaikarĩte na mwana ũyũ illegally nĩkĩo ndauga ũguo aikarĩte mwana ũyũ legally arĩ ta ithe wa mwana ũyũ koguo thirikari nĩ yũĩ Kimani nĩ aikara na mwana ũrĩkũ nyika arĩ ta ithe wake nĩ ũndũ ũcio Kimani no tuthiĩte na mbere wega naguo andũ aya rĩ a online rĩ nĩ morĩtie mũno kana nĩ ũkĩmahe kanya ũkĩhikanie mera ũtukĩria athuri haha mwanake nĩ agĩkomire kana nĩ ũkũmahe kanya megũteithie kũrera Elvis ni harĩ niĩ rĩ Jeff rĩ nĩ hagũkorwo he hinya tondũ oguo Shirũ augire aheo ihinda rĩ ambecirie kana nĩ agũcoka mũciĩ wake kana ndagũcoka rĩ na agĩũka akĩndigĩra mwana rĩ na onani no ndĩhoe heo ihinda mwana akũre mwana akũra rĩ menye kana nĩ ngũhikania kana ndikũhikania tondũ rĩu thaa ici my mind imefocus na mtoto nyongerere mwana ũyũ nĩ ũkaga ũgakora Jeff gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ woka ũgakora mwana ũyũ ena gĩko gũtirĩ hĩndĩ ũkaga ũgakora atĩ no mĩthiguiti ndĩrahe mwana kila kĩndũ nĩ ũrugĩte ti nĩ tũrugĩte nĩ ũrugĩte nginya we nĩ warĩa ona nĩ ndĩte ona ũmũthĩ nĩ ndĩte nona mwana nginya ngwĩrire ũkĩmũrora mwana ũcio gũkũ kũgũrũ ndiũĩ ngaruta kũ kĩratũ gĩake hau nĩ ũgathĩnĩka nĩũrona mwana ũcio na ti ũrĩa mũtigire rĩu hena atumia na ha rũgongo ndĩrathiire ũguo hĩtũkĩte na mwana wakwa tondũ rĩu thikũ ici sometimes sitokei kazi juu sasa nĩ ndĩretigĩra ndirĩ na driving license nona rĩu wĩna thũ nyingĩ rĩu ndĩrakorwo ndĩna kaguoya fulani rĩu ndĩrahĩtũkĩire hau aranjĩra Ngai Kim huyu ni yule mtoto ulikuwa naye ile siku mlikuwa hapa na bibi yako ndamwĩra Ngai na venye alikuwa amekonda ndamwĩra nĩ kujaribu tu ndinenda gũtenderia mũno ndinenda kũmahe maũndũ maingĩ ndamwĩra tuko tu kwa amani baba witũ ndaigua akiuga atĩ no ndũrenda kuongerera hau ha Shirũ na kĩhiko reke tũigue nake baba witũ rĩ agũtwĩra atĩa tondũ rĩu Kimani nĩ auga wega tondũ ngwenda Kimani cokie kĩũria kĩu andũ matikone tarĩ nĩ ngoretwo ngĩmagiria kũhikio nĩ Kimani tondũ rĩngĩ nĩ mahũrire thimũ mũno ngamera mahe Kimani kahinda tondũ ĩyo nĩyo wanjĩra Kimani akoretwo akĩhe ona niĩ ũcio noguo ũkoretwo wĩ woni wakwa tondũ wa rĩrĩ ndũngĩhota kuma kĩhiko-inĩ gĩkĩ ũcoke ũteng'ere kĩrĩa kĩngĩ ũtambĩte kwĩbanga nĩguo nĩ ũndũ ũcio reke Kimani aheo ihinda rĩake inyuĩ mũrenda kũhikio nĩ Kimani inyuĩ mũrenda gũteithia Kimani kũrera ihinda rĩa Ngai rĩakinya angĩkorwo haha nĩho Ngai erekereirie no igoka na ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ andũ angĩ nĩ meyumĩrĩtie mũno kũhũra Kimani atĩ anakona kĩhiko kĩngĩ kana neka athuri nĩ magurũaga na njĩra mũtumia wĩ hau ithuĩ athuri tũtigwaga maita merĩ ũikana na mũthuri rogwo maita merĩ ena kasoro mũthuri agwaga rĩmwe tu na agwa rĩmwe agokĩra mũthuri no akorwo agĩkũhĩtĩria maita maingĩ mũno atakũmenya nĩ akũhĩtĩria no harĩa akarĩkĩria gũkũhĩtĩria menya nĩ okagĩra rĩmwe na mũrurumo mũnene mũno na akanjia gũtonga Kimani no akorwo nĩ ekĩte mahĩtia make hau kabere ma ihiko ciake kana kĩna maũndũ mangĩ maingĩ no rĩu Kimani ndigwĩciria tondũ Kimani nĩ mwĩrutĩri wĩra nĩ mwana wĩkĩo kũringana na ndĩrona Kimani ti mwanake mũcong'i koguo na agĩthiĩ na bara nĩ agũcogothwo nginya nĩ airĩtu thaa ici Kimani ahana nyanya yaiga njoeri arĩ thoko gũtirĩ mũndũ ũtaramĩũria bei nĩguo Kimani nĩ ũndũ ũcio rĩ Kimani nĩatige kũhũrwo haro reke rĩu tũmũ accept ũguo hana nyota angĩ makiuga atĩrĩ ona ithuĩ twatigirwo nĩ tũreraga nĩ watigirwo nĩ ũreraga na ihinda rĩaku Ngai rĩoka no agakũririkana haha nĩho Ngai arahũthĩrĩire Kimani kũmũrathimĩra reke twĩtĩkĩrie ũguo nĩguo Kimani nĩguo ta rĩu hena mũndũ ũngĩ Jeff areyumĩririe arauga no ahe nyũmba kĩrĩa Tasia nĩwe Tasia aracoka arona kĩrĩa message ya Shirũ ĩrĩa rĩu respondire ĩyo rĩu video ĩyo atĩ ndĩretha mbeca na mwana wake Jeff twarie ma itarĩ hoe Shirũ nĩ angĩarĩ na mwana na Shirũ atarĩ hoe nĩ angĩarĩ na mwana no mwana ũyũ ona ti witũ na Shirũ mwana ũyũ nĩ wa thĩ ng'ima tondũ nginya mwĩroreri ũrĩa ũrona wĩ US rĩ aranjũria Kimuko save mtoto wako save tondũ nĩ araigua ruo atĩrĩrĩ Jeff rĩrĩa mwana ũyũ tondũ ti atĩ aigĩrĩirwo ihiga no arakũra rĩ rĩrĩa akauma haha nja rĩ mwana ũyũ athiĩ akuo nĩ rũĩ rũrũ mũndũ ũcio US na nĩ aikirie kĩndũ ndangĩkena mũroreri wakwa namba ĩno ĩ haha igũrũ ti ya Kimani namba ngũraga nĩ ya Mũrũri TV namba ti ya Kimani nĩ ya Mũrũri TV namba yake nĩ ngũkorwo ngĩwĩkĩrĩra haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩpina harĩa comment section inĩ ĩrĩ comment ya mbere tũmĩpine hau nĩ gũkorwo nĩ kwenda gũsupport Kimani ti Kimani ora support Elvis koguo mĩario yothe ngĩario na kũu nja angĩkorwo wĩna wendo wa gũsupport Elvis tafadhali wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere gũsupport Elvis ona nĩ twana kuruhana na mwanake ũyũ no
ndaikara uguo ndio mundu ngemenya na tugakorwo turi o sawa na tugakorwo tugithi na mbere andu ingi meciragia atiri ithuĩ ta turi othu no ithuĩ tutiri muthenya wa tuhu tutaragia na Kimani gutire tutaceranagira Kimani rero ndio horo ucio ningwenda gukarirify andu ha Kimani tondu ndahurirwo thimu nyingi muno Kimani ni aiguite ona mutumia wake uri aria ni aiguite muritu muno ngoro na nginya Kimani akanjira ni no ndiyurage na akandika nginya tumarwa niguo akandika nginya tumarwa ni ndiyurage no na hindi yo ndathinikire muno tondu ndarikia bunge karugano rungi na nindacaririe Kimani ihinda-inĩ nene biũ no by God's grace Kimani acokire akĩhũrĩra thimũ na ũrĩa ndĩmũcarĩtie tondũ ndahũragĩrwo Jeff ndũthiĩ ũcarie Kimani auga eka thiĩ ũcarie Kimani no rĩu Kimani maũndũ macio mothe nĩ arĩkĩtie kũnina esawa nĩ frustration nĩcio ciatwarĩte Kimani akenda kuga atĩrĩrĩ no ecirie nginya tondũ ndangĩimagine mwana ũyũ akĩrutwo moko-inĩ make niguo ndangĩimagine mwana ũyũ akĩrutwo moko-inĩ make ndiĩkĩte ũguo nake nginya mathibitarĩ-inĩ kũhangaika kũruta wĩra ũrathiĩ nginya handũ ũguo rĩu ũkona nginya wĩra ndũkũruta wathiĩ kũhoya mũndũ ona akorwo nĩ igana ũkona mũndũ ũcio arakorora manyina Jeff Kimani ciro araugire nĩ ũgũrũkaga rĩu we mũgũrũki ũrĩa ũngĩnjiarĩte nĩwe ũyũ rĩu no akiuge atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ndemenyire rĩ kana no auge maũndũ ta mau nĩguo tondũ baba akĩrĩ haha rĩ reke baba Kimani atwĩre atĩrĩrĩ kana nĩwe wagĩcerire mũgũrũki agĩtwĩre tondũ kũratuĩka wanokĩra thaa 9 cia ũtukũ wanokĩra thaa 9 cia ũtukũ no kauma gũkũ nja kĩamba gũteng'era na gũkũ kana hihi nĩ mwĩrĩ wĩgũkĩ ũnyitĩte mũno ũgaithiĩ tizi nake gĩciara kũgũrũka niĩ Jeff ndigũkũhithania he maũndũ mangĩ ndĩraigua Shirũ akiuga na niĩ no nginya ngaigua ũru mũno tondũ Shirũ ndareka atĩrĩrĩ kana ũreciria nĩwe Shirũ ndareka atĩrĩrĩ Shirũ ti atĩ nĩ gũthiĩ arathiĩ kũgĩra mwana Shirũ nĩ gũthiĩ arathiĩ atĩ ahane ta kũhinga guoko kwa Ngai no ndangĩhota kũhinga rũĩ andũ matige gũgũteithia no ndangĩhota guoko kwa Ngai ona angĩũka na mwaki wakanĩte ũguo ona taĩri cigana ndangĩũhoria nĩkĩ tũmbe tũigue rĩu baba nake baba we rĩ tũmbe tũcoke harĩa thutha hanini he handũ ũkwendaga kwaria Kimani airĩtu makĩenda kũhikio nĩ Kimani na wacoka woka ningĩ hena kĩũria kĩa rĩrĩ Kimani atwĩra angĩkorwo nĩ mũgũrũki rĩ no nginya agĩkorwo nake baba wao akĩrĩ mũgũrũki we wĩ sawa niĩ ndĩ sawa na ndiĩ ndagũrũka handũ na Kimani ũyũ ndarĩ agũrũka ũguo rĩ ũcio ũrauga nĩwe mũgũrũki rĩ ũyũ nĩ mũgũrũki rĩ nĩwe mũrwaru wa kerĩ ũhoro wa airĩtu kũhika gũkũ ũcio nĩ ingiuga atĩrĩrĩ mambe matige oro ũguo ũndũ ndũhanyũkagĩrwo oro ũguo tondũ rĩrĩ wahota gũthiĩ ũhiki ũcio ũronekana mwega ũrĩa nake acoke mũciĩ ũkamwĩka atĩ nerire ũguo rĩ niĩ ngũhũthĩra ciugo ciaririo nĩ Jesũ we mwĩroreri wa Mũrũri TV Jesũ akiuga atĩrĩrĩ tarĩu kũrĩ andũ mekũigua atĩ mũtumia ũcio rĩ nĩ ehĩtie mũno tondũ ena arũme erĩ na kũu nja ona ena atatũ Jesũ anakorwo na andũ ta acio makĩreherwo Jesũ nĩ Afarisai makĩũrio atĩrĩrĩ andũ aya mũndũ ũyũ nĩ ehĩtie kwanza ona matiarehire mũthuri athuri arĩa akoretwo nao marehire mũtumia wiki arehirwo buga ihenya atarekomagia akĩigwo haha akĩigwo Jesũ mũtumia ũyũ twakora agĩtharia nĩguo mwakora agĩtharia rĩu ngĩihũrĩria rĩ endaga kũmũria atĩrĩ atharagia na mĩtĩ meha athuri mũthuri we hatirĩ rĩu rĩ akĩmwĩra inyuĩ tondũ mũrĩega mũno mwena nĩ mũkĩohete iremba tani ũguo na arĩa angĩ ndũĩ acio makĩrĩ ona hihi makĩrĩ akũrinũ Afarisai aya inyuĩ mwĩ haha rĩ ũrĩa ũtarĩ wehia ona mũthenya ũmwe rĩ gũthai mũtumia ũrĩkũ akorwo mbere gũkihiga kamũira nyandĩke thĩ ũguo rĩ mũkorwo mũninĩte akĩhingũria maitho gũtirĩ mũndũ wonire ũguo ndĩrenda kũmaanisha atĩ mũtumia ũyũ wa Kimani ona akorwo nĩ mũtharia rĩ Ngai nĩ arekanagĩra na nĩ aiguanagĩra tha na nĩ agarũranagia maũndũ na nĩ agarũraga mũndũ agatuĩka mũnyoroku biũ ta bathi haleluya nona ũguo kuga atĩ we ũrerirĩria ti ũru tondũ nĩ mũndũ ũrona na nĩ mũndũ ũrerirĩria no rĩrĩ kaba ngoma ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ
Yes. Kaba ngome ĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũtoĩ tondũ mũndũ ũcio ũrauga na kũunja nĩ egũka kũrera mwana nĩ egũka ahana nĩ ahana ũcio no ũkorwo nĩ njini kana no ũkorwo nĩ mũruo na gũkĩra caitani. Ũguo nĩ ingĩũria tafadhali mũtumia wa Kĩmani harĩa arĩ akorwo nĩ aranjigua wega na mũrũri na twĩna Jefu haha na twĩna Kimu coka mũciĩ waku urere mwana waku hatirĩ mũndũ ũrakũria hatirĩ mũndũ wĩna bata nawe niĩ ndĩna bata na ndĩmũhe kĩrathimo rĩu ndĩ muoyo mwana ũyũ nĩ niĩ atuĩtwo etagwo Nyota ũyũ niĩ njĩtagwo Nyota Samson Nyota Njũgũna ũyũ nĩ Njũgũna ũguo rĩ niĩ nĩ ingĩhoya o rĩngĩ na ngwĩre na inyuĩ aciari Acirũ nĩ ingĩmũhoya inyuĩ mũrĩ a gũcokereria mũtirĩ a gũte ũguo akorwo mwana ũcio kwanyu rĩ kana akorwo nĩ okaga kũu rĩ mwĩrei acoke kwĩ mũthuriwe tondũ ona atũra orũraga akahika gũkũ akaciara mwana agate ningĩ agathiĩ akahika kũngĩ agate rĩu rĩ ndagĩka ya mũico rĩ kĩrĩa kauma nakĩo kũu kũrĩ andũ acio othe nĩkĩ hatirĩ. Baba ndakĩhunjirie rĩu baba rĩ ndũgĩkĩhunjia ũguo no gũtigia andũ aya matagĩtũmĩte cia mũhothi tondũ wa rĩrĩ ũgĩtũheire kiugo taba wĩki atĩrĩrĩ o hau nĩ njũĩ he mũndũ arathimba hau na kiugo tondũ niĩ nĩ wandathima ndiramenya kana tũkĩrutĩre mũhothi haha thaa ici kana o ũrĩa mũrĩona rĩu ngwenda gĩke atĩrĩrĩ taba he mwĩroreri harĩa nĩ njũĩ harĩa rĩ baba rũgano rũrũ tũtireka nĩ ũndũ wa rũgano rwa Kim twĩkaga rũgano ta ici nĩ ũndũ wa rĩrĩ mwĩroreri witũ wĩ harĩa I'm sure kũrĩ angĩ mena ihiko nini kũrĩa ta rĩu niĩ ndirĩ mũtumia director wakwa wendwo nĩ mũtumia nĩkĩ baba ndokĩmbe ngĩrĩkie kũhunjia ndikĩgwetire rĩu ndigũkĩandũrwo rĩu baba ngũria atĩrĩrĩ andũ aya rĩ no tũrathoma maũndũ merĩ matatũ na nĩ waria ciugo cia bata mũno na nĩ njũĩ ona aciari arĩa marerorera harĩa rĩ no ko kũrĩ mũciari mwana wake matigana na mũndũ wake rĩ okaga gũcaidi na mũciari ningĩ kũrora rĩ ndĩrona tũrũgamĩire gatagatĩ ka rĩrĩ ndũracaidi na Kĩmani na ndũracaidi na Shirũ ũramarĩria wĩ ta mũciari ndĩ mũciari wao nĩguo harĩ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩkorwo akĩrorera na no ende kũhũrĩre thimũ akwĩre baba niĩ ngwamĩte ngururĩtio kahũa-inĩ kana baba ndirugagĩrwo ndikagĩrwo no ũmũhe ciugo cia gũthathaia ngoro yake na harĩ mũndũ wakĩhutwo nĩkĩo kiuno akĩenda gũkĩruta mũhothi amba mahe namba yaku nĩngũkũhe kanya kau. Namba yakwa nĩ 0707 91 44 91 tamĩcokere 0707 91 44 91 nĩ mwakigwo mũthuri ũcio atuĩrire araumĩte na njĩtagwo Samson Nyota Njũgũna na njikaraga Moro mũigua mũthuri ũcio araumĩte o Moro nĩ ũndũ wa andũ aya na Shirũ ũcio ũrauga ũcio Shirũ ũcio ndĩratinda ngiuga Shirũ nĩ arahũrĩire thimũ akanjĩra nĩ arenda gũka niĩ ũira wa ma na wa kĩhoto ndiarĩ mbeca na ndirarĩ na mbia akorwo aranjĩra aheo mũcara nĩ akũndũmĩra 2,500 ona ũmũthĩ ndirĩ ndĩramuona na rĩu rĩ nĩ ndĩrakĩrehire na ndirĩ ndĩrakĩmuona gũkũ rĩu ona ngwĩcirĩtie ũrĩa ngũthiĩ kũmwetha kũrĩa arĩ tondũ nĩ ndĩ na bata mũno na acoke mũciĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri wa Mũrũri TV na inyuĩ mũrathikĩrĩria wega aciari inyuĩ mwĩna aciari mwĩna ihinda iritũ mũno tondũ ciana iria twĩ nacio nĩ ciana ikwenda kũrerwo na njĩra njega ũkonia mũtumia kana mũirĩtu waku ũkamuonia kũrĩa hika ũcio nĩwe mũthuriwe no ũngĩmuonia ũmũthĩ ena ũkĩci okena Otieno okena Mũgĩthii yani mũndũ ũramũthondekera kĩndũ mũthondekere athondeke mũthingi mwega nĩ tondũ we nĩwe ndawa yake oka mũirĩtu waku oka orĩte kwa mũthuriwe tiga kwenda kuonania atĩ mũthuri ũcio we ũkonanagia mũthuri ũcio waku ũkũhikĩte tondũ we gũka akwĩre ũcio ona gũkũ augaga we mami wĩ caitani anga kĩ kwanyu mũrĩ arogi anga korogoco tiga gũthikĩrĩria ndeto icio reke moke na mũthuriwe maikare thĩ we ũthikĩrĩrie ũhoro wa andũ aya erĩ tondũ we wĩ njanji wao
ehe nie njikitwo nake akauga njikitwo na riu tondu wendo ri wa gutigithania andu eri mendaine ri tondu Biblia yugaga wega we mwiroreri wa TV eretwo Mururi yugaga wega atiriri mundu uri ugatigithania eri mendaine ena kirumi tariu ri muthenya wa umuthi no njuge muiretu ucio ciruti mwega tarekei ndimwire andu aitu andu a Mururi muthenya ucio no ndugame na mwana wakwa njuge ndehitie na ndamuhuraga na ndikaga atia no umana kihoto ni atiriri iriria magacokanwo ri njibue mena ciruri nyumba eno ri ningahota kuingira nä thoni nä gä cionoko ithe ti gä cionoko tondå niä ndarä å mwe wa gå cangira å rä a Cirå atarä mwega å rä a Cirå e må maraya å rä a Cirå ahana niä ndauga atä rä rä Cirå nä wakwa na nä witå nä ingä hoya Cirå harä a rä na nyina wa Cirå ndagå thaitha tafadhali å rå game ta må tumia kana ndå rä må thuri å rå game ta må thuri na må tumia mwena wa mutumia ni njui nduri muthuri waku ni akwire no urugame ta muthuri na mutumia ciana ici cieri itikorire thi na umuonithie tondu ni aumire kuria ri agiuka guku ri kwa Joram Kimani ri riu we ni we nyina na wauga atiriri ndakae kuhangaisha mwana aikare kwa muthuri umwe ni wanyita uguo ni muingi uhoya riu guku ihä cia baba ithomire ici ihä cia muthe ithomire guthoma reke ngwire guku kwagä rire tondå ngwä re atä rä rä ndirä kå igua baba ndirä kå igua ciari ingä makä rå gama na ithenya ta rä u rä a gå tara ciana gä themba kä u må ndå enyitagä ra na gake akauga nä akå hå ra tigana nake ndanenda kå igua mwena å rä a å ngä atä rä rä tarä u niä ngwä re atä rä rä no tå korwo ihiko citå no ikorwo nä iremete baba no å ndå å mwe njå nä atä rä rä må ndå mwega thikagä rä ria mĩena yerĩ na nä kä o niä ndiaimire Cirå no korwo ndiekire tutiamwikire interview kwa Mururi no agikwo interview ni no ndirona nigetha thikiririe njigwe atiriri miena iri hana atia na nikio ndugite nginya gika interview no ya mbere ngiuga ni no nyende Cirå agikwo ndirorera uhurire thimu twaranirie anyita onake njigwe mwena wake na nikio ndithire muno Kimani andu eri mwena wake ndithire na Kimani hingure by the way ka interview ya mbere Kimani nyanyote nginya message icio cia Cirå gukorwo ni arathie nja ari ukihiko-ini giake ni racionete na Cirå na rä rahå rire thimå ndamå ngä må ria Cirå niä ndakionire message ciaku korwo nä å rathiä nja å ngä anjia kå njä ra atä nä kå hå rwo ahå rirwo nä Kim we nä njä rä takajä ra Kim ndarä kä ndå agåraga aprovidaga na ngä mwä ra atä rä rä å ngä njä ra å guo atä a na niä ndonete message kä rä a mwarå na Kimani kä rä a mohätanä irie nä njå nä kä akä njä ra nä kä akä njå ria yani Kimani nä arakwä rire ngä mwä ra ä nä ndä ronire na nä kä o ndiendire gå ciä kä ra tondå ndiendire gå thå kä ria kwana tarä gå thå kä rä cukia na ndendire Kimani å guo ngä ra Kimani ndenda tå dwell na mwena å cio ndenda ithuä tå dwell na harä a Elvis agä korwo agä teithä rä cio må roreri witå o må ndå ena må igua wake nä ndiå waku gå thecagä ra mwena å rä kå kana å gå thecaga å ikarä te atä a na ihiko nä ibä raga no niä nä njå agä korwo wä hau kana å rä thä ciana nja kana å rä gå kå bå rå ri-inä witå wa Kenya namba yakwa ndakwä ra nä yo ä no ä haha hå rä ra thimå ä WhatsApp hå rä ra å ngä enda gå kinyä ra Kimani namba ya Kimani ndakwä ra atä rä nä tå ramä kä ro haha cå ä gä thiaga na mbere na harä a comment section inä nä yo ngå korwo ngä mä kä ra ndä mä pinä te ä ya mbere å gä korwo wä na å teithio wa Kimani ngwä rire å teithio ũcio wa Kimani nä wa Elvis Kimani no wende ndamuonirie harä ikaraga haha rå tere-inä ngå korwo ngä mwä kä rä ra mbica cio å rä a hako hahana Kimani harä ikaraga nä rå tere-inä rwa rũĩ na hetagwo Riparian Land ngeti gutire guku ni kwa mabati ona tha story hana me kuhea karugano koria andu manyamarite ukure mayitwo uria andu mathecangitwo na tuhiu guku ngera ingiri yaku wa thufuria Kimani ari o haha ni mukuwe thufuria riu ri nguku ni irathire ciothe twagirite na guku ikamba Jehova riu kiigue riu angikorwo wi hau ino teithio wa Kimani ndari uteithio ararora ndirarorwo magego okirio ngenda gwitira Kimani mwitire tafadhali namba yake ya thimu ĩ hau mu support angikorwo wina piece of land ungienda kuhe Kimani inyu andu a US mugigwa mungibatara uteithio wakwa hari kugurira Kimani mugunda kana kumwakira I'm very much available just WhatsApp me call me anytime any moment I'm ready niĩ ndirĩ no ndũ rahinga atĩ gũkorwo ngiuma gũka gũteithia Kimani marĩa njũkĩte gũkũ ona nĩ maita matangĩtarĩka kana tu Kimani na ngagũcokeria ngatho imwe nyingĩ mũno tondũ he hĩndĩ kinya kwaurĩte Kimani wĩ ha ngũgĩre ũgoka ũgakora nĩ wetĩkirie nĩ wonire nĩma gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩgera rĩu kũrĩa wathire kũgera na gũkũ harĩa ngeraga rĩ ũgĩkora maĩ mahana atĩa ũgĩkora maĩ ũrĩa maihũrĩte tondũ kurĩte handũ muonete tũkĩrũgarũga na harĩa kura nĩ maihũrĩte maĩ rĩu kwaura gũkũ gũtirĩ handũ ũngĩgera na wa mbere Jeff
hena muiretu hena mutumia na ni pastor murimo USA ndio kana arajirire ya USA haria uri ni we pastor Ngai arokurathima na gwikage maundu manene ni tondu ni uraiguire muito na uramuhurira thimu na ona ni mwene hari o kindu urajikirie Ngai akurathime ona ndio ikia kindu baba ndukindathimaniria hau Ngai arokurathima haria uri iru riria unaga ugeta uria wi iguru Ngai ature akwaramirie mihaka na ndukanone thina ona muthenya umwe wina Ngai ucio ni tondu Biblia thiini wa Mathayo na ndirakwirire uthome ndiukani urathomire Mathayo 5 yugaga atiriri gukenari ni aria ateithurani gukenari ni aria maibuagira andu tha ni gukorwo nao ni makaiguirwo tha uguo weri we uibuanire thari na we utararora matuhuhu ma nduri na ndeto nyingi cia mucene na ndeto cia kwirwo ati itura ni tondu ni maraigua uiru ati nginya maugage ati ni mukorari kai mwana uyu wakwa mukora umuthi riria gwatuika ni arateithio uguo ri we uraria ndeto cia matuhuhu utumwo kanua ni Ngai na we ureka wega Ngai arotura kurigiceirie toria rigiceirie mugunda wa Edeni kuma hindi ria a urigiceirie nduri wakinywo ni mundu uturaga kuu akanaga mwaki na gutiri mundu ungiingira uguo akurigiceirie ta mugunda uriku ucio wa Edeni ndukanagia na ndiro ndukanarware na ndukanekete na mahinda mothe maria rigwitaga tondu uyu riria uramuteithia ti Kimani urateithia Elvis Njuguna uguo Ngai agwike maundu manene na agwike wega ingigakorwo thina-ini unjakaneire ta mwaki Ngai wakwa karirikana kawega kanini ndaneka na maigua nie guku mahunjirio umuthi baba nguciria atiriri ningwenda riria riothe urikorwo ukite Nairobi ugatuika wa kunjareria tondu no nyende tuikaraga riu ona kando na Kimani na Elvis ni ndaigua wina ciugo cia bata muno cingikorwo igiaka rika riakwa ona nie mwenyewe na ndore me US tugakorwo na kana kumahunjiria tondu igwa wanjaka na ndirakimenya kana no gukinjikia ndaigua ni waikirio kanyamu baba ni arajikirie kanyamu kanini ona ni undu wa uria ndirari muhutu rire kiarie rutha wahe maru wanjia kunjira riu ni gathiru ngire kindu karambire kuria nyabana magego ndari tondu ndiratumire mucie kurari ona mathina mucie ni mathina mariku mekuo nigetha tuhe mwiroreri tondu njo ni wa murathima na kiugo kuria kurari na ona thaici kwina ngaragu mbembe ti nguru waru ni hindi turarimira uguo kuu kwina mathina ngaragu iria mwena ucio wa Rift Valley wa Moro ni nene muno tondu thaici gutire waru gutire mbembe ni hindi irambiriria gukua uguo mutu ni 200 na wira wakwa ri ni wa gutura thaburia riu ndatura thaburia ri ona ringi riko ringi rikwaga ringi tukararira ka ringi gugatuo nyeni tukaria tugakoma uguo ri Ngai wakwa ni riria muiretu ucio wakwa we USA aratumire kanyamu ri ndirakimaikia kanyamu tuothe ndiramera makigure mutu tondu nie ni ndirakiona kanyamu ga kuria uguo Ngai nikio ndauga hari ari akinyirwo ni riboti Ngai amurathime na Jefu Ngai ature amurigiceirie na ature amwikite maundu mega ni tondu wa kuririkana muci uyu na kuona mwana ucio akihereka na kuona mwana ucio agiteithika angiikara atia wega angika uguo akeciria mundu uria wiciragia uhoro wa muthini ri ni Ngai anyitaga uteithio riu uguo ni ingienda kumwira ndi mbere ya Ngai Jefu uyu ni mwanake wakwa na ni aciritie uhoro wa muru wa nyina akimarathima amarathimaniri hamwe nginya producer wakwa nginya producer wakwa na inyue airetu na inyue anake inyue mwi haria muri ndamuthaitha kwanja inyue anake no nyende kumwira mahinda ni guthie marathi na riu muthenya wa umuthi
nĩ nyonaga ngĩceracera gũkũ ngathi kũu kajiji ka ngũrwe ngathi na gũkũ Korogoco ta rĩu ira ndĩrarĩ Korogoco ndĩrarĩ Kariobangi ndĩrathiĩ nginya Isiri ũguo nĩ ndĩrathiũrũrũkire ihinda no kũrĩa ndakora anake aingĩ nĩ arĩa merigĩtwo ona matiũĩ magaciara nyina atĩa matiũĩ magakorwo mahana atĩa tondũ nginya gwĩthamba kuo gwiki nĩ thĩna ũguo rĩ niĩ nĩ ingĩenda kũmũteithia o hamwe na airĩtu mũtigane na maũndũ mau manyu mũcokerere Ngai witũ nĩ watha nyingĩ na ndarenda gũtara atĩ we wĩhĩtie maita maigana arauga wega mũno atĩ ona mehia maku mangĩkorwo marĩ maingĩ matune gũkĩra mĩri ya gakarakũ nĩ agagũtheria mahane baba yani saruji ũguo rĩ cokererai Ngai mũtigane na waganu ona inyuĩ airĩtu inyuĩ mwĩrigĩtwo ta rĩu ndathi kajiji nyonaga nginya makĩnyua bangi ũguo rĩ Jeff no nyende ngũcerie kajiji nĩngũka baba nĩkũnjeria wone airĩtu makĩnyua bangi ũguo agathogota bangi akanyua njohi cang'aĩra uma hau ũguo rĩ niĩ nĩ ingĩhoya harĩa hothe ũmũthĩ mũndũ arerora Mwĩroreri TV Mũrori TV amenye wega ĩno nĩ station ya kuunganisha andũ na ya gũkania andũ maũndũ na ya gũthondeka njĩra cia andũ ũguo mũhũthagĩre radio ĩno nĩgetha ĩkamuonekera ũtheri Ngai amũrathime amen niĩ gũkũ ndĩrakwĩra ndĩrathimĩirwo ndĩraigua ndiramenya kana gũgĩtiga ndakĩhanda mbegũ yakwa ũmũthĩ tondũ baba witũ nĩ aria ciugo cia kĩrathimo igũrũ ritũ na ũhonjoe kanya gaka njokeria andũ arĩa marĩ nja wa bũrũri na US tafadhali nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ to rũgano-inĩ rũrũ rwa Kim andũ nĩ marũgamĩte na ithuĩ mũno rũgano ndĩrekĩte rwa mũthuri ũrauga nĩ akuĩte kuma haha gũthi na thĩ oho thaa ici as you speaking ndĩrauma haha ndware wheelchair ya mũthuri ũcio na tũmenye ũrĩa mũthuri ũcio gũthiĩ thibitarĩ thengiũ nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkagĩra kwĩna ng'ano nyingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ mena mathĩna tũngĩenda kũrũgama nao gũkũ kwa Mũrori TV na nĩkĩo nĩ njugaga angĩkorwo wĩ hau no wende kũrũgama na ithuĩ tafadhali namba yakwa nĩyo ĩ hau hũrĩra thimũ njĩra ũrĩa ũngĩenda tũrũgame na ithuĩ ũngĩenda gũcera na ithuĩ kũrĩa tũrathiĩ gwĩka ng'ano ici no ũthiĩ ũngĩenda gũtwĩkĩra ngari maguta na ithuĩ twĩkĩre ngari maguta tũitwĩke kwĩ ng'ano nyingĩ mũno ci nja wa Nairobi na ingĩ nĩtũremwo nĩ gũthiĩ gũciĩka ona mahũra thimũ nĩ hũrirwo thimũ nyingĩ mũno kuma ndanjie gwĩka ng'ano ici na ingĩ ndaremwo nĩ gũcikinyĩra na angĩkorwo we wĩ hau wĩ nja wa Nairobi na nĩ ũhũrĩire thimũ ngakwĩra tu no ndĩũka Ngai ahotithia ahe namna no ndĩũka twĩke rũgano rwaku na tuone ũrĩa Ngai akũhingũra njĩra nĩ ũndũ ũcio horera na Ngai wa muoyo akũhe hinya na Ngai wa muoyo ature gacĩra andũ a US andũ a UK andũ a Germany andũ a Saudi Arabia Ngai wa muoyo amũrathime oho twĩna rũgano rũngĩ tũrekĩte rwa mwanake wakuĩrĩire Qatar mĩeri 3 agatũra kũu atarĩ mwĩrĩ ũtarĩ ũroneka gũtirĩ tũhana mũno angĩrora thimũ tondũ I'm expecting a phone call any time from now na kuma tweka rũgano rwake mũciari wake nĩ augire mwĩrĩ nĩ ũkwamĩte na kũrĩa mĩeri 3 na ndoĩ harĩa ũrĩ na ndarĩ na namna na no mbeca aretio na ngĩmwĩra tweka rũgano rwaku Ngai no akũhingũra njĩra njokeria andũ arĩa me Qatar na Saudi Arabia arĩ othe mũndũ othe ũhucĩkĩte harĩ rũgano-inĩ rũu tondũ ũhoro ũrĩa kana ũira ũrĩa tũngĩruta na kĩrĩho kĩrĩa tũngĩrahĩra Ngai nakĩo nĩ atĩ I'm expecting a phone call anytime from now atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũkũingĩra ndege ũmũthĩ na by rũciũ kĩroko nĩ tũgacemania airport nĩgetha tuoye mwĩrĩ ũcio nĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ngĩmũrehera ng'ano icio na Ngai ũmwe athiĩ na mbere kũmũrathima na kũrathima mĩoyo yanyu na mũtũrĩre wanyu Kimani tũkĩrĩkia rĩ nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra andũ aya tondũ andũ aya no nyende mangĩhutio nĩ Ngai ta mehoe mũndũ kwenda kũrũgama nawe no mere mũndũ ũngĩenda gũsupport onako nĩ pampa no menya no koma agĩcie tũrenda kĩndũ nyũmba peke yake ũrĩ kũigua nĩ agũkũhe kĩndũ ta pampa kana arũgame nawe nĩguo niĩ ndakena mũno ũkorwo na mũciari ta ũyũ Kimani niĩ ndirĩ baba witũ arĩ ho onako ndĩkĩmenyete njigana ũguo nderetwo nĩ my mom na ithuĩ nĩ tũraga rĩngĩ nĩ gũkorwo ndwarĩ na ũreri ũcio wa gũkorwo wĩna baba na mama niĩ na maũndũ mangĩ njaragia gũkũthomete nĩ gũkorwo ngĩka ng'ano ta ici ngakorwo na experience ta ĩyo na ya gũthiĩ kwarĩria andũ na ũgima ũcio na no njũĩ atĩrĩrĩ ona nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ hihi mũciĩ wakwa no ngagĩkorwo na mũciĩ so at the end of the day Kimani rĩ andũ aya ta mere ta marĩrio mahoe kĩrĩa ũngĩenda magwĩkĩre niĩ kĩndũ kĩa mbere Jeff nĩ gũgũcokeria ngatho na kwĩra mũtumia wakwa Shiro andaga atige gũkorwo nĩ arathũkĩria rĩtwa kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ingĩamba kuga tondũ rĩrĩa andũ aya maranyita
US maranyita guoko magacoka makoka makona Shiro ni arauga ni ndamuhurire ndamurehagira hiki nyumba Jeff we muira ukaga guku Jeff no okire nginya hindi ingi haha Jeff guku nduri wakora mundu akiruga haria Jeff ni ukoraga ndi riko mwana ni wona haria ikaragira ndugaga akiriaga ona cienda guthira ni sawa ni tukuruga ingi riu hau ni ho ikaragira Jeff riu mutumia ta ucio aringwo ni tha wona oka kundeithia agacoka tena agakorana na message ingi haha thi ati Kimani aretha mbeca na mwana onake akona ati mbeca ciakwa ni ikurira Jeff we muira andu acio ni mandeithĩtie na njĩra ĩmwe nene ni mandeheire rũni rwa nduthi wina marũa hau ma clearance Jeff ni ndakuhũrĩire thimũ nginya ũkĩnjĩra nĩ njũkĩte tũthiĩ tũgakĩrie tũgĩthiĩ tũgĩkĩria maũndũ ma kĩrĩa hena ũngĩ areyumĩririe arauga atĩrĩrĩ Kim nĩ he handũ rĩ na buroti no rĩu acoka rĩu ona tena Shiro nake nĩ we ũyũ nginya nĩ aratũmire message group-inĩ arauga no nĩ ndona Kim nĩkĩ nĩ mbeca aretha na mwana niĩ Shiro ndagathũkĩrie rĩtwa na he andũ manyitĩte guoko na nĩ ngũmacokeria ngatho imwe nyingĩ mũno na mũtigakue ngoro niĩ nĩ njoketie ngatho imwe nyingĩ mũno nyũmba ĩno mwana ndaraga cũrũ nyũmba ĩno mwana ndaraga waru nyũmba ĩno mwana ndaraga marigo me harĩa hena cotton ya iria mutumia ũngĩ aranjĩtire spamol na ndĩmũcokeiri kwanja ngatho imwe nyingĩ mũno kabati ũrĩa onoguo ihũrĩte aranjĩkĩire shopping ya 15,000 na akĩhe ngiri 5 ndĩmũcokeirie ngatho imwe nyingĩ mũno na nĩ magũkaga ũmũthĩ kugeithia kukirora uria ngihana twina mwana ndimũcokeirie ngatho imwe nyingĩ mũno na Ngai amũige matuko maingĩ mũno nginya acio othe me USA no ndimahoe na ndimahoere Ngai amaige matuko mamwe maingĩ mũno mone njiaro cia mwana ũyũ toni mone njiaro na mone mwana ũyũ nĩ aikara handũ safe tondu riria mundu ucio uga ni agũkĩhe buroti arauga atia mwana ũyũ ona ngiuma compound ya jeo ri mwana ũcio ndangĩkorwo he handũ arathiĩ sewage ni arahutania indo ni akuoya kirori ta kiu ngunengerire kiu kirori wonire nakio mwana ũcio nĩona agĩthaka nakio wega rĩu mwana ũcio nĩ agũkorwo free na agakorwo aiganĩire na nĩ ngũcokeria andũ acio othe ngatho nĩguo Biro ndũngĩongerera ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Shiro nĩ atĩ Shiro mũciĩ ũyũ nĩ wendetwo mũno na korwo mĩtugo na maũndũ magarũrũkĩra o ithuothe tũrĩ ehia bata no gwĩtĩkĩra kũhoya mũhera na gũthiĩ thĩ Shiro angĩkorwo wĩna bata na mũciĩ ũyũ you know what to do nĩ mũciĩ ũyũ harĩa ũrĩ wĩna namba ya Kimani wĩna namba ya baba wao koguo titho ciaku na ngwĩra atĩrĩrĩ ũgĩkorwo hihi ndũrĩ na bata na mũciĩ ũyũ reke Kimani arere mwana na thayũ nĩguo ta rĩu he kĩũria ngũkũria Jeff kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ Shiro thaa ici arauga arenda mwana nĩguo haya na nĩ wonire akiuga wega biũ nĩ augire ndarĩ na bata naniĩ na ndarĩ na bata na mbeca icio ndĩracangithia na nĩ mbeca ndĩracangithia nĩ mbeca ndĩretha na mwana na no igua akiuga biũ ndarĩ na bata naniĩ na arenda rĩu hau hagũkorwo atĩa tondũ ndarĩ na niĩ ũrĩa waigua ndakwĩra ni for now ndingĩgeria gũfocus na atumia kana ahiki ni ndĩreciria ũhoro wa mwana ũyũ ni mwana ũyũ ingĩheo kahinda na meciria makwa makorwo me mega piũ na ndigakorwo he mũndũ ũkũngia angĩkorwo Shiro nĩ magũkĩiguana na mũthuri wake ũcio magĩkorwo nake no ngĩkene magĩikara na thayũ makĩndekererie njikare na mwana na nguo icio Shiro akuire icio wanengerire mũthuri guo ni no nyende cinginyire ona kaba cikinginyire menyage atĩrĩrĩ nguo icio he handũ ndatwara tondũ rĩrĩ ndĩna meciria rĩrĩ mwana ũyũ no akorwo no kĩndũ no kiumĩre wone he ũndũ mwana anjiko react no menya kĩndũ kĩa mbere wĩciragia he nguo ciathire cia mwana Jeff ta rĩu onawe he kaũndũ ciekirwo hihi one ta rĩu Jeff onawe kĩratũ gĩaku kana nguo yaku rĩ ndũngĩmĩte ũguo barabara ona kaba ũke ũthambagie nayo gũkũ nyũmba no rĩrĩa wathi wa mĩte bara rĩ he kaũndũ gakaumĩra wanji kwĩyũria atĩrĩrĩ na he ũndũ kana hihi nĩyo yahũthĩkire tondũ nĩ wonire message-inĩ nĩ wonire atĩrĩrĩ amwĩrire wega atĩrĩrĩ tunaweza nunua nguo pole pole lakini hizo zenye tutabeba kidogo lakini hizo zingine tunanunua pole pole rĩu hau nĩho ndĩrageria gũcanga ona nguo icio cingĩnginyĩra rĩ no wega no ndingĩkĩra mwana no cingĩnginyĩra no ngene haya muroreri wa Murori TV ni no gucokeria ngatho nda gutika kurugama na ithuĩ na gutu support na ngorie angĩkorwo du subscribe te channel-inĩ ĩno itũ tafadhali wĩtĩkĩre gu subscribe na nigetha ũgũkorwo wĩ kũndũ wa bata mũno oho igũrũ no join membership itũ nigetha rugame na ithuĩ kũrĩa andũ marugama na ithuĩ atĩrĩrĩ o mweri hihi no agĩkoragwo agĩtũikĩrio na akorwo nĩ cia maguta kana kĩndũ ona akorwo no cigana rĩmwe tondũ nĩ mũkĩrutaga wĩra mũnene Jeff nigetha kahota wĩka atĩ kuma harĩa tũikaraga ithuĩ na my producer na harĩa Kimani arĩ nĩ ka distance
na Kimani nĩ mũira ithuĩ twamwĩtia ona ciringi ya Nĩguo. gũka kũmuona ona kana nĩ ũtukũ kana nĩrĩ nĩ tũkĩte ona gũcaria nyũmba na maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũtirauga tũrĩhwo ona atĩa no nĩ tũkoragwo tũkĩenda gũkinyĩra to Kimani ona andũ angĩ aingĩ nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrara angĩkorwo wĩ hau no wende kũ advertise na ithuĩ gũkũ tafadhali namba ĩyo wahũra ũgũkorwo ũrĩ safe nginyĩra kana ũrĩ US kana ũrĩ gũkũ nja wa bũrũri oho wathi comment-inĩ section-inĩ twandĩkĩre ka message na gagũtũ encourage rĩu tafadhali mũtigane na mũtumia wa Kimani nĩ arumĩtwo biũ na Kenya ma reke matwĩrute ma Ngai kwagaga kũrumana okay nĩ woni waku na meciria maku nĩ tũrakĩũheshimu we no ũramenya Jeff ona makĩrumanaga rĩ marona atĩrĩrĩ Kimani athire gũthurana ena mwana no tarĩu twarie ma for example kodi ndionekanire media-inĩ rĩ ithe ndingĩrĩona mwana ũngĩrĩona thĩna waku ingĩrĩona thĩna wakwa na mwana rĩu rĩrĩa onire rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ rĩa kana nĩguo rĩu arenda rĩu gũka atĩrĩrĩ agoka nomenya nake areyumĩririe atĩrĩrĩ kuga atĩ nĩ ndamũrehagĩra ahiki nyũmba ndamũrehagĩra mũtumia nĩ mũtumia ndarĩ na ũmwe na tondũ mũtumia ndarĩ na ũmwe ona Njũgũna mũnene nĩ okaga haha koguo rĩ atige kuga na Jeff ndakwĩra wĩ mũira we wĩ mũira ũngĩkinya haha no ũngĩthi nginya kũ no waria ũira haha ko ndĩna hiki mangĩũka nĩ inyuĩ mũngĩcabagwo nĩ ahiki haha ũngĩonaga makĩriũngariũnga haha tondũ ithuĩ by the way nĩ njũkaga gũkũ itaugĩte ndiugaga ngĩũka ũkangorera ngĩhũra nguo ũkangorera ngĩthambia indo tarĩu nĩ baba tarĩu nĩ wonire tũgayanire wĩra kĩroko baba thambia indo na niĩ thambia nyũmba tarĩu Jeff rĩ niĩ ũrĩa nduĩte rĩ nduĩte na ngoro ĩmwe atĩrĩrĩ kũngĩkinya Shirũ ndegũka gũkũ rĩ ndakae gũtũtanga mũtwe areke mũikare ona thayũ areke tũikare na thayũ mũrĩ mwana ithatũ nyũmba ĩno na ndagacambanie na ndakarumane na ndakauge atĩa na ndakende tũgiane niĩ nĩ ndamwĩhoya o rĩngĩ acoke mũciĩ wake na akorwo ndegũcoka rĩ ndakende tũgiane kwaria mĩario cabu anga nĩ mbia anga kĩ mwana ũyũ akĩmũtiga rĩ ndahanaga ũguo na rĩu nĩ mwega nĩ mũndũ ũrarĩa nĩ mũndũ ũraruta wĩra rĩu aratamba na itĩ ũguo agathiĩ mwana ũyũ aikarĩte wega nĩ ũndũ wa andũ a wendi mwega kĩrĩa mwana ũyũ arĩaga kĩrĩa gĩothe aranyua nginya kĩrĩa thaa ici arehumba kiumĩte igũrũ rĩa andũ a wendi mwega arĩa me mũrĩmo na arĩa me gũkũ makanyitanĩra nĩgetha mateithie mwana ũcio niĩ ndauga ũũ Shirũ ndagathũkĩrie ũrĩa ũngĩrĩtwa tondũ niĩ nĩ njũĩ ihinda rĩtarĩ kũnene haha siwage-inĩ nĩ tũkuma igũrũ rĩa andũ a wendi mwega tũthiĩ tũikare wega na niĩ ndĩrenda kuga ũũ rĩu ndĩ gũkũ na ndĩ gũkũ na njĩra atĩrĩrĩ akorwo Shirũ ndegũka rĩ Kimani ndekwaga kũruta wĩra ũrĩa arĩrutaga niĩ ndĩikaraga na mwana niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ mwana wakwa nĩ Kimani na arĩa angĩ nĩ anene na arĩa angĩ makĩrĩ kuo ũguo rĩ niĩ nĩ ndĩikaraga na mwana Kimani tũgateithanie niĩ ngathiĩ agathiĩ wĩra ũrĩa arathiĩ ngatigwo na mwana ona ta ira ndĩratindire nake tũgĩthiũrũrũka gũkũ rĩu rĩ ũguo nĩ atige gũthũkĩria Kimani mwana ũyũ kaĩ egũikara matukũ maigana marĩa ekũgia andũ haha ithe to manini no matukũ manini athiĩ cukuru rĩ arĩgĩragwo o hwaĩ-inĩ ũguo rĩ nĩ atige kĩgio na atige kwaria ũru ũguo na akorwo nĩ egũcoka rĩ welcome Shirũ ithuĩ tũtirĩ na ũru nawe niĩ hakwa mwene niĩ ndirĩ na ũru nawe na ndũkae kũgeria gũthũkĩria andũ arĩa angĩ rĩtwa kana gũtũthũkĩria rĩtwa kugaga atĩ anga nĩ ndakumagaririe anga nĩ mbeca tũretha anga nĩ mbia irethekana aca ti mbia aya nĩ andũ mahutĩtio nĩ Ngai mona mwana ũrĩa watigire mwana ũrĩa mwana anyarirĩkaga na ithe akĩmũkuaga ta wa kangaruu haha mbere akamwĩkĩra kĩgoti-inĩ agatinda agĩthiũrũrũka gũkũ na nduthi na kĩ rĩu andũ acio makaringwo nĩ tha na andũ acio mateithagia Kimani Ngai aromarathima na we Shirũ ũtige kũnyitanĩra na andũ acio mũrauga jirani tondũ jirani nĩ thũ iria njũru na nĩ ũrona nginya angĩ nĩ ahonoku ũguo Ngai akũhutie we ũtige kwaria maũndũ ma mũthemba ũcio
tondu mundu akarihwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩte. Thank you. Muroro murori nginya hĩndĩ ĩngĩ. Make sure no subscribe channel-inĩ ĩno. No citanarĩkia Kimani. He andũ aya namba. Ndigathi kũmekĩrĩra namba hau magoti yaku. Mahe namba. Na Jeff he handũ hangĩ wariganĩrwo. Tũgĩthiĩ gũcira na athuri rĩ. He kĩũria wariganĩrwo kũri baba tondũ baba akĩrĩ mũthuri na akĩrĩ na athuri acio angĩ maririe atĩa na athuri acio, na tondũ Shirũ arutire ciugo kanua-inĩ gake rĩ ti mũndũ wamwĩkĩrire ciugo kanua, nĩ akorirwo agĩtambũrũkia ye mwenyewe na agĩkorwo agĩclarify akiuga nĩma nĩ akorwo na mũthuri na mũthuri ũcio nĩ amũteithagia na ndamũhũraga na nĩ maikaraga na thayũ. Niĩ ngwendaga kiugo kĩu ũrie baba haha. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ũhoro ũcio nĩ wa ma. We nĩwe waririe mbere ya athuri akiuga we muthuri ucio akoretwo nake ni amuteithagia na ni amuheaga uteithio muiganu wa mbeca na ndamuhuraga uguo ni aikaraga na thayo kuu ari. Uguo ni ndirenda kuga atiriri angikorwo biu kuu ari riu thaa ici makiri undugu na mundu ucio na ni amuteithagia na ni aiganĩire kuu ri ndakae kwenda guthukia ritwa ria Joram Kimani. Uguo wikare kuu uri na thayo muteguthukanĩria riria akorwo nduri kuu riria ukaigua ni ugucoka ucoke ni tukunyitite ugeni. Thank you Kimani nĩ ũndũ wa mathaa heana namba yaku ya thimũ. Nĩ njoketie ngatho mũno. Thank you Jeff, Ngai akũrathime. Namba yakwa nĩ 07 19 66 22 22. Yes 07 19 66 22 22. Eyo nĩyo namba ya Kimani mwĩroreri wa Mũrori na gwa Zedman. Tũgũcokeria ngatho o rĩngĩ angĩkorwo subscribe yakwa hivi matinyitire yaku icokera baba reke andũ magũtũmĩre ona wĩna kagombe hihi ndirĩ kĩndũ ona kĩ nginya kagombe reke magũikĩria sadaka na nĩngũkũrehe haha rĩngĩ ruo hunjĩria andũ rĩu tũtigoka ũhoro wa Kimani tũgoka hunjia andũ. Niĩ ndĩ wa mbere niĩ ndĩ mũhunjia hunjagia thiũrũrũkaga Kenya eno yothe na nĩ njagaga nginya mbia cia niĩ ngoragwo ndĩ mũtũmwo kuma kwĩ Ngai wa matu-inĩ itekũheo handũ atĩ we nĩwe ũra andũ mathiĩ ngahunjie. Niĩ njetagĩrĩra riboti kuma igũrũ ngerwo ũthiĩ hana ũhoera mũndũ mũrwaru ngathiĩ Nyĩrĩ ngathiĩ Kiambu ngathiĩ Mũrang'a na ngũgũkora nginya harĩa ũrĩ ona ũtanjĩrĩte ngoka ngahũra hũndi ngakwĩra we nĩwe wĩtagwo Ng'ania wa Ng'ania na ndatumwo gũkũ nĩ Ngai na warwarire rĩna no ngakũhoera ũkariũka kana ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiaga niĩ ũkahona na mũndũ akahona na ngathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ. Namba yaku baba mũndũ ũngĩenda kwĩgwatĩra kĩrathimo rĩ nake akũgũrĩrwo nako nĩ gacoda kana gacukari kana ndũkĩnyuaga rĩu rĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ itanyuaga no maĩ ta maya ma siwage na gacohi na njohi ndinyuaga. Yes nĩ wega matigakiuga kũrĩa gũtirĩ kĩndũ itarĩaga no reri rĩu 0707 91 4491 07 0707 91 4491. Thank you. Rĩtwa rĩkuma Samson Nyota. Samson Nyota. Njũgũna. Mwĩroreri wa Mũrori TV. Na Ngai akũrathime. Ngai amũrathime. Mwĩroreri wa TV Mũrori. Na TV ĩno nĩ TV ya bata tondũ mwanake ũrĩa twĩ nake thĩinĩ waku nĩ mũndũ wĩna bata na andũ na mũndũ ũrabuatĩrĩra mathĩna ma mũndũ. Ngai amũrathime na amwĩkage wega akĩmũrathima inyuĩ ona akĩamũrathimage. Amen. Amen. Shalom. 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 Nona mwanake rĩrĩa akomire